Koma karibu sana muthikiriria na thaa inya ihandite wega na ndeka 32 kana thaa 5 etigetie ndeka 48 mucio tuginota na Inoro FM reho theory. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwithayo ni urairie mwaki. Karibu sana riu netwakura githaa gia kumatha na tugaga na iko twacimatha tucione irumia moko cirumia moko nake Ngai atuteithie gucira mata. Karibu sana timu ya Kenya na Korea na Kenya. Good morning. Mundu ithoko-ini akiendia kana agithogora mundu wina matatu wina thio kuete ithuko donda ona kana we muthio ucio kuete ugithie wira-ini ona kana ukihunduka na withiini wa Inoro. Good morning. Mundu wega tukaine buchari yaku mukawa waku saruni yaku na withiini wa Inoro. Good morning. Karibu sana riu ni mathaa matatu mako matha guthukuma gutukura wira haria hothe Facebook live Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Kungwa the muthikiriria guthuka twika murata witu togwa tu ukithie kure gwa 22989 na kuna kwa muthikiriria kuni mwena wa SMS raketomenya we mada yaku yambiriria atia. Karibu sana muthenya mwero kirathimo kiero gitumike iganu gya kwira Ngai thagio tugakira rucine wakora wina hinya waku magara hinya wakora githima magoro maku thi ira Ngai thagio tokoragwo ari ndu wa kawaida atkwagera sawa matha ona tiguthinganitha na tugi wa Jehova na iria aturukairia orocine na nike tumwiraga ni ngatho. Riu ni gukunja shati guthuna shati niguo turike wira-ini ati mukome wira-ini matumakoro methiini wa Inoro mathaa maya matatu muthikiriria igikinya mugwanja indo ikoirometie moko. Good morning once again. Tucoke turathimithia muthenya uyu tuge favor ya Ngai etindanie na ithwe ko turokire kumatha tutikainuke moko matheri. Ucio rendia nyanya, ucio rendia gitunguru, ucio rendia waru, ucio wina cia miariro, ucio ni fundi kane kada ya moko athiaga na nduthi athiaga na matatu, ucio rokire gwetuma rucini, ucio muthuko mitanie muthuko mitawe muthikiriria giki ni githaa gitu ikihanda thaa mugwanja reke tukorwo turi atag twikiraga na wetekio ati manyumba macio manene tuonaga magiakwo makari macio manene maguragwo mecio mithaka tuonaga yaketwo aria mekwenda ciana manengero mahatha aria matari na athuri na ni marenda magie aria mekwenda atumia na matongio munyakocio. Karibu sana muthikiriria. Yes yede mwega de chanja. My weekend was amazing. Karibu sana. Wawa. Twaririe kure gwa 22989 na rorege ucio ni mwena wa SMS reke tumenye we kuri kuhana atia mwena wa Nyeri kuhana atia mwena wa Murang'a kuhana atia kundu taweteithie na Thika kuhana atia rego kwina kundu kwina howe no ni gukwagira 22989 Nyahururu kuhana atia Naivasha kuhana atia we hariori hapo uko kwa saa hii kuna kaa namna gani? Jafine gwethayo mwena wa Embu County namna gani? Kirenyaga mwena wa Mwea kuhana atia mwena wa Mutithi ko guothe Kagio kuhana atia kuria Kirogo ya town kuhana atia ko guothe kinya Kutusa we hariori tumanyithie kuria gwa 22989 niguo tumenya kuria turamathira kuko namna gani? Njitago wakarete wakarede ni wa Deithi na idhine fafa na mimi niko chonjo tena sana muthikiriria riu. Karibu sana umuthi Simon na Kamonde wa Bogua my brother eko ndugwitagwo mai mahio umuthi niria marahurukia coco wao katungika ni kwera family yo thayo mwana wa ira ndionie Kamonde goko studio na rari na maithori maingi muno na ikoro Ngai amucerera na mugirie maithori macio na ikoro Ngai acera nginya ina wa Kamonde tondu tigitwo ni mami wao onake amuhe thayo na aria angi othe maracakaya Ngai amucereka inde ga karito amuhe thayo na mugirie maithori macio ti undu muhuthu gutigwo ni mundu wendete kuri family ya Kamonde, your sisters, your mother, your uncles acio othe Ngai amuhe thayo na toguo tu na keshoco ahuruke thayo na Roma makwega kuraga na tuko pamoja sana Kamonde mahoya-ini meciini maitu nduguthenga tu hamwe nawe na ntuwe muthenya wa rucio Ngai atugomania ntuako nawe ha mutambo-ini tule mucene na tule ma story o ria tumenyerete no kwa hinda kana kwa sasa tukuga o ndu na ihinda riaguo o toria koherethwo ugire
nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra, nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtheka, na wacakaya na arĩa maracakaya ũkoragwo ũkĩrĩte arĩa mathiĩte ũhiki-inĩ kũrĩanĩra na arĩa makenete. Tũthiĩ na mbere kwĩra bamĩrĩ ĩyo Ngai amĩhe thayũ na mahe kũũmĩrĩria kahinda gaka karitũ. Good morning. Ndĩrenda mbere ya maũndũ mothe weekend ĩno mũthikĩrĩria nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, ona ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo online nĩ ũkuona andũ makiuga na makaria makauga nĩ Agĩkũyũ, na makauga matirerira gũkorwo marĩ Agĩkũyũ, na makauga nĩ maretĩra gũkorwo marĩ Agĩkũyũ, na nĩ thutha wa mĩario ĩrareketio kana ĩrekereirio nĩ mũthuri wa kumana gũkũ gĩcũa-inĩ wĩtagwo Hassan Omar, nĩ Secretary General wa kĩama kĩa UDA, na bado ndarĩkia kũmenya no mũjumbe wa IALA. He mĩario rekereirie ĩkarehe warĩ mwarĩ ũwatĩa mũndũ akĩaria na nĩ arĩa amĩũkĩrĩra nĩwete nginya tũhoya tũmũhera na tũkerwo pole nĩ kwĩrwo ũguo. He mũthuri ndarũcaria haha thaa ici nĩo tũgũkũrĩra ũmũthĩ gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩa kũmatha, tujue maneno iko namna gani. Ndĩracarania na hello. Hello. Hi, how are you, sir? Very fine, how are you? Fine, thank you, my brother. Uri okuo. Wega muno ndiĩ na ũru, we thayũ? Nĩ mũrokire wĩra? Twĩ wĩra-inĩ. Very good. Gĩthaa gĩkĩ tugaga nĩ gĩa kũmatha. Nĩ wega. Senator John Methu. Yes. Gĩtungati 001. Nĩ ũyũ. Nyandara kũhana atĩa baba? Nyandara nĩ kwega mũno. Aha. Karau nĩ kwega. Karau kũhana atĩa by the way? Karau nĩ kwega. Aha. Twarokerwo ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ageni maihũire gũkũ tũtiramenya nĩ maumĩte mwena ũrĩkũ. Makĩenda atĩa? Na nĩ megũcoka makĩinũke. Ngwĩciria ũmũthĩ nĩguo maracokia maratathi. Kwa Magĩetha andũ a Karau magarĩ. Aha. Maragĩetha akuma matũra mangĩ makĩmaumagarie. Na wega tondũ wega mũndũ magĩthiagĩrwo gũtuka. Mũgeni nĩ rũĩ. Mũgeni nĩ rũĩ na ithuĩ andũ a Karau tũgĩtware maitũ rũciũ. Manyu mũratwara rũciũ? Rũciũ tũgatwara maitũ. Makamau Ngotho. Makamau Ngotho. Na tondũ wĩ Karau na me mwena ũcio rĩ, mbere ya twarĩtie cia weekend rĩ, ithurano nĩ ciarĩ? Ithurano nĩ kĩa mweri 16 July. Aha. Nĩ kĩa 16 July. Nĩ gĩkĩrirwo thikũ nyingĩ mũno tondũ thirikari yeciririe yatũhe thikũ nyingĩ nĩ gũtũhũmithia tondũ mena mbeca na ithuĩ tũtikĩrĩ nacio. Tondũ kĩa Emurua Dikirĩ gĩekĩrirwo thikũ 45 no gĩa Karau gĩekĩrirwo thikũ 89. Mĩeri ĩrĩ na? Hakuhĩ ĩtatũ. Mĩeri ĩtatũ actually. No tũkiuga atĩrĩrĩ, irĩaga na mbugi ona kũrĩ na ũgwati. Andũ a Karau no. Very good. Maticenjetie marĩ kuo na itabae constituency ĩgĩtwo Kĩbĩbĩri. Makĩonjesha mũnene ũrĩa warĩ kuo Biribiri. Tũrarĩ okuo wodi ĩtagwo Rũriĩ 2020. Twĩ namba ya election. Thirikari ĩroka na hinya na mbeca nyingĩ. Mũndũ wa kĩama kĩrĩa gĩtarĩ gĩa thirikari agĩcinda. No ithuĩ twarĩ okuo na no ithuĩ tũrĩ okuo. Nĩ maraigua? Mũno makĩria. Kwanja mangenetie mũno agĩkorwo maheagwo mbeca 2,000 maumĩre nomination ya kĩama kĩa UDA makĩrega. Mũndũ akauga niĩ ndingĩuga akorwo nĩ ngagĩrio gũthiĩ gũikia gĩtũ kĩa DCP rũciũ ndigũthiĩ. Hati makĩrĩkia gĩthurano mũndũ wao aracinda na kura 3,000. Na gũkwa DCP nakuo? Mũndũ wa gwitũ akĩrĩkia gĩthurano aracinda na kura 13,000. That is like 3 times more. Yao gĩcokanĩrĩrio mena 6,000, 7,000. Itũ gĩcokanĩrĩrio twĩna 23. Bas. Ũguo ndũndũ nĩ tũrakĩigua nĩ matũĩka wega mũno. Rĩu ta ira tũrarĩ handũ tũrarĩ kanitha. Andũ acio a UDA maroka na kĩũndũ kĩnene. Barauga akakĩ ikaraithe haha tũmũhe mbeca. Ndakwĩra andũ acio handũ etagwo Mahingu maheo mbeca tondũ maheo ciringi 300. Tũka hau na mwanake ũcio wĩtagwo Kamau Ngotho mamwĩrire tondũ we ndũrĩ na mbeca rĩu tũkũiga merĩ nawe tũkũhe 100. Can you imagine? Ona ithuĩ tũgĩthire wĩra nĩ ithuĩ tũgĩcithũkũmire ndũgĩkua ciothe tũgũtigwo na merĩ nawe ũthiĩ na 100. The kind of nationalism that I have seen in Karau is a no time high. Niĩ ndirĩ ndona andũ aitũ mena wendo mũnene ta ũrĩa menaguo. Marahe nginya Ngotho mbeca. Maramũhe mbeca tondũ makiuga atĩrĩrĩ ndũgũkĩmena othe tondũ ndũrĩ na mbeca. All the best mwena wa Karau. Tũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra mwena ũcio itiguo. Nĩguo. Weekend mheshimiwa ĩkoretwo na maũndũ maingĩ. Na ndĩrona wathiĩ social media o mũndũ arauga ndĩ Mũgĩkũyũ.
na akauga ndarerira guciarwo Mũgĩkũyũ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Well, rĩu nĩ tondũ maũndũ marĩa tũtũrĩte tugĩte nĩ hĩndĩ mareyumĩria. Nĩ ũramenya kwĩragwo from the abundance of the heart the mouth speaketh. Rĩu maũndũ marĩa mũndũ atũrĩte endete kuga, maũndũ marĩa mũndũ atũrĩte endete marĩa akoragwo ahithĩte ngoro-inĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ makĩyumĩragia. Very true. Nĩ ũronire mũndũ gwĩtwo Secretary General wa kĩama kĩa UDA. Mũndũ mwĩhokere, mũndũ one of the senior most andũ arĩa makoragwo marĩ kuo kĩama-inĩ. Very true. Akiuga atĩ rĩu atongoria a Mount Kenya arĩa makoretwo mekuo, makiuga mũthamaki ũrĩa ũkoretwo wĩkuo Uhuru Kenyatta na andũ ao na rũrĩrĩ rwao, rĩu nĩ ihinda ona ithuĩ rĩu tũnyitane aya angĩ tũhũrane nacio. Na in fact the saddest thing ona ticiugo icio araririe. Very true. The saddest thing nĩ atĩ ti araragia mwaria wa mũico. Harĩ aria mararirie thutha wake mangĩramũrũngire na gũtirĩ ona ũmwe ũraririe ndeto icio ũrarũngire kana araregana na ũhoro ũcio nginya ona arĩa maumĩte gũkũ gwitũ. You know that's the saddest thing. Atĩ nginya mũndũ ta Kindiki tondũ akiumĩte Mount Kenya rĩ, ndanona ũndũ ũcio wĩ mũru, ndanera mũndũ ũcio hau no auga ũru, ndanamũgarũra na ndanamũkania na ndanamũrũnga. Makiria muno ni ati ona aria maracokire kwaria thutha ucio ungithikiriria ta speaker wa kuria tukoragwo Senate Kingi ni uraiguirwo nake ndeto ciake no kugura Uhuru wa Kenyatta. Very true. Makiuga ati Uhuru wa Kenyatta nĩ arafanda opposition. Makiuga Uhuru wa Kenyatta nĩ aradestabilize thirikari. Na Uhuru wa Kenyatta we atukanirie guthura William Ruto na ithuĩ twathura William Ruto rĩ, we agĩinũka na agĩthiĩ retire. Very true. Mũthuri ũcio nĩ mũhuruku wĩra. Na tondũ niĩ ndikĩrĩ ũmwe arĩa makĩrĩ opposition, thirikari ĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũmenya kana mũndũ nĩ arakĩheana mbeca kana ndakĩheana mbeca. Very true. Na nĩ marĩ na njĩra nyingĩ mũno cia kũrũgamia ithuĩ tũtikone mbeca. Angĩkorwo matũrũgamagĩria citũ magakũingĩra akaunti magagwĩka atĩa korwo mbeca nĩ iheanagwo nĩ mangĩrũgamĩtie. Very true. So this is a grand scheme. A grand scheme ĩrĩa tũrĩte endetwo na no nĩkĩo wona tũgĩcokeria Kalonzo Musyoka ngatho, Matiang'i ngatho, Eugene Wamalwa ngatho, tondũ ũndũ ũrĩa William Ruto atũrĩte endete na ngoro yake nĩ Gĩkũyũ kĩamũkwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nikio gitumaga matura maugaga andũ aya nĩo mekĩirwo, andũ aya nĩo mareheirwo, rĩu nĩ gũtwara maendeleo bũrũri wothe, bũrũri ũti wa andũ amwe, andũ acio ũigua makĩrwo ti wa andũ amwe nĩ ithuĩ. Nĩ Gĩkũyũ rĩu. Na honestly wa mbere gũtirĩ mũndũ wathurire gũciarwo Mũgĩkũyũ. Very true. Na wa kerĩ ti gũthura twathurire gũkorwo tũrĩ aingĩ. Very true. Na wa gatatũ ti gũthura twathurire gũkorwo tũrĩ andũ mena kĩyo mũno makĩria. Very true. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra. GDP ya bũrũri ĩkoragwo about 60-70% ĩranagwo nĩ kaunti 10 cia Mount Kenya. Very true. Rĩu ti gũthura ti kwenda twendirie atĩ gwĩkora nĩ gwĩkora twekorire atĩ tũrĩ andũ mekĩo, tũrĩ andũ a wĩra na tũrĩ aingĩ. Na ingĩenda kwĩra atongoria acio aitũ marageria rĩu nĩ hĩndĩ marageria gũkania acio maumĩte Mount Kenya a UDA na meyumĩrĩtie marageria kwĩyumĩria. Tũtũrĩte tũmwĩrĩte magĩthire Gachagua mũkĩnengerwo mbeca mũkĩmwendia mũgĩgĩtua atĩ nĩ Gachagua wiki. Magarĩkia na Gachagua megũka kwĩ rũrĩrĩ. Moka kwĩ rũrĩrĩ rĩ, kaĩ we wĩtagwo Wambui, wĩtagwo Kamau, wĩtagwo Wanjirũ, wĩtagwo Ng'ania rĩ, ithuĩ ndũkĩrĩ o Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩkĩ kĩrerwo gĩgũkoma ta mbaca rĩ, kaĩ we ũgatigwo ũgakorwo ũkomete. So ngĩingĩra kwĩra andũ aitũ wa mbere mathira mbere kwĩyũmĩrĩria na wa kerĩ matũteithie andũ aya othe maranyitanĩra na andũ acio gũtũnina mahate na kĩhato. Ambunge acio no nginya mahatwo na kĩhato. Very true. Tondũ maga kũhatwo nĩ tũkwaga andũ marĩtũtetagĩra. Tondũ tũbatiĩ gũkorwo twĩ na andũ marĩmenyaga niĩ ndĩ Mũkenya Mũgĩkũyũ. Tondũ mũndũ ambaga gũgĩkorwo ona we mwenyewe wambire gũthoma lugha yaku ya mũciĩ ũgĩcoka gũthiĩ gũthoma ya bũrũri. Atĩrĩrĩ Metho, nĩ tũrerirwo core nĩ Hassan Omar nake araugire atĩrĩrĩ, ndarauga core, araugire nĩ inyuĩ mũtananyita wega. Oti core araugire. In fact he didn't apologize, araugire atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũtananyita wega. Ũguo mũranyitithania tiguo ndaraugaga. So he has not apologized. Hizo apologies zake? He has not apologized. Hizo apologies zake za matakataka akae nazo.
tondu icio ni cigo nditu muno na aya mararia a UDA ri ne tondu makiria thure ne kiama kiu kia UDA ri ne makagirwo ko magithondeka censure motion ye yes wa mbere mabe mamweherie giti kiu kia SG na wa kere giti kiria airwo ni mugikuyu taru mundu ta kingi akiruma mugikuyu ri na no amenya kuria kwa gwitagwo Kilifi kuria aumite baire William Ruto less than 40%, about that 4% ya kura ciothe na ke mugikuyu ayanite 47% ya kura iria ciothe William Ruto onire atiari ona mati contributed ona 10% ya kura iria William Ruto onire na wikarire giti kinene muno gia bururi gia speaker wa Senate ndu wa kura cia mugikuyu gwacoka ruma mugikuyu ona ke William Ruto is a very ungrateful leader agirekire atia tondu arari hau yo kumukania ili tu oraragia muico ndi angiraugire Omar Hassan miario waria ti miario miega andu acio aramena no ranyanya acio ni akenya tandu ari angi na matiagirwo kumenwo na matiagirwo kwirwo ati nimego kumatamba haca arari na bata no aratheka gakono uri agituri nkuigwa wega ene gukuigwa wega tondu amenya atiriri kaundu kai tangihota kuga ri ndaugirwo njaguti ciake ni kombo ciake ti akiuga thank you Metho. Thank you muno muno tukwenda kuigwa murugamo waku na mbere ro uguo totigane inyuĩ tũngĩrĩ kũninwo nĩ mũndũ ũyũ. Thank you papa. Thank you. We nawe mwena ũcio nyitirire na twĩ hamwe muno. Thank you muno. Watwenda karaũrĩ ũtwĩre ntũgũcera. Nĩ wega muno. Thank you, God bless you, asante sana. Good day na mũtithia. Asante, good day to you too. Agũcea nĩ ta Metho nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua County na nĩ wakeigua. Umesikia. Good morning. Duwe ire rikaine nikio nie njure gikuyu na rika na nyumba ni muiti umanagwo enjigwa nere mato ire konere maguru wiwo igikuyu nitucoke mbaranginyo na tumiona ruthario twirurire rwa mahoya Ngai wa gikuyu urogea na ithuĩ urumwe thai ugima thai imayo thai ngai thai ngai thai timo gikuyu marũrĩrĩ wa gikuyu unerwo na kũigana eretwo gĩgĩkũyũ mwana wa Ngarĩ akunya waro tayo ũgumo rĩkũgũka rĩithare rĩcokaga timo gĩkũyũ cia mwĩrĩ ũmwe igai ngarari guoko nĩ niĩ njoyaga ũgũrũ nĩ niĩ ngĩraga itho nĩ niĩ nyonaga nayo ndegũkiuga atĩa na hũta yaingĩra ciĩga ciothe cikarigoya itarĩ tarĩ ndundu ĩhũragwo na njũgũma ĩmwe wega wa Ngai wa gĩkũyũ ũrogĩa na ithuĩ ũrũmwe
Etago efa maina erwetago demo gekoyororo igwa ikugaithagererio ando ituri oguteo akorwo ni ndaimaraini tutuirio ni kurekanira endigo kamare othe onayo nyau ni kigagerio nyagitugia kihakanirira onayo ndugu kionga esumagio agesumbio agateraini ete kumenya pega wangai wagikuyuro gia na ithue urumwe thai ogima thai demayo thai ngai thai idemo gikuyu tumarurire wa gikuyu unemona kuigana eretwo gigikuyu mwana wangari akunya gorotayo mugumori guguka igarere sokaga demo gikuyu tumarurire wa gikuyu unemona kuigana eretwo gigikuyu mwana wangari akunya gorotayo mugumori guguka igarere sokaga. Asante sana efa maina andemo gikoyo thaa ithana muthikiriria itigetie dakika ithathatu mucio tuginotanda Inooro FM. Good morning. Asante sana kari kimusovi wa gathabenda kuona uko mitamboni tena sana esakarajariro kwa kairo. Asante sana kimotho lefty Nancy mathai wa soko mjinga mwitagwo mere wagoi uri wakodo gwetagwo nyerete mitambo ni wega ta wega. Helen Magnesius asante sana uko mitamboni onaguka PC Mrs Wajakoya asu wakulia komo na mwaki wa Gaishajiro Joyce Kim asante sana Jose Mokorino Freddy Ribona na Samuel Maina Mataiga. Good morning. Asante sana Kahonya Joyce anakohora moya ndakuona mitambo ine kirima wathuguno ya asante sana ona wewe guko Steve Atacha asante sana urauga ane wake na sana ni Senator Medho nyina wa Brian asalimika sana mama urauga Savannah Heights apartment akodo gwetako kerigiti wako mitamboni egyo muno ate mudo wetagwo wa Janet wa Ngurwe mudo wetagwo Araisili Karabe na ithe wa Esakaraja wa Pawaso Eshero kana Shiro reteti imwe na wa Mathira asalimike sana. Thank you so much kwa 22989 ona kwa kwena meza nyingi muno na kwena andu makinyete mwena ucio marauga iko sawa tena sana twauga ni made na made umuthi ni nie nawe bumper to bumper wenda kujareria umuthi mathade na maige. Oh yes kuria kwa 22989 ona kwa muthikiriria kwena SMS nyingi muno Jose Njoki urauga wakarede kafa metho na gwekodo ndero gwetagwo Turi mwena wa Moro huku ni kilio tu juu ya accident imetokea hapa Turi Sulugwita pitisha pole kwa walioumia kodo gwetagwo Turi mwena wa Moro kudro kwena kiriro tondu hena accident nene ya hanika aikoroma ofitha ao giteri no mathie mwena ucio makoma gitaithiriria aikorwe na ambulance no thie hau nyodo wacio makoroma keumia. Asante sana Mejoja rest in peace na God pay your family nguvu na kamodeo so apate amani kariki mso viwaga thabikirenyaga thank you nda kuona apole sana tu baby boy kamode usione Jose Njoki. Asante morning wakarede huku LD kumetulia tu mso kutoka LD Rudha mwena wana nyuki Nikorebo wachi na nyuki Zulumia kana salimia muhia wa maina Sadadika na Rasta Gala. Asante sana Felix Kiari kumaka koika dara enda kuona Douglas kutoka Nyandarua show iko top team ni Arsenal siku zombo Arsenal
Estadu salimika sana Masikarioki, asante sana Geshoke jige mathegio muno Jimmy Kirohinda kona roko mitamboni hata wewe githua koina waka masharia ona beria guku Esathika na Rastagala, asante sana uko mitamboni githaa giki muthikereria ne koinekirira kirainekirira kina njire hana atia na rwimbo rwi haha ndia twambe tuine hanini umuthi twaina githaa-inĩ kĩa mbere mũno tuthakaga nyĩmbo cia gospel ikonirwa wega no nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri twaheo nĩ Senator Methu no nginya tũngĩamenyithania na kuga tũrĩ a Gĩkũyũ nyũmba thai Munyamarori Ngai ũtengeshaga ina mereria gotonge gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rwĩmbo rũrũ reke tũrwamũkĩra wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tondũ thaa ithano mũthikĩrĩria ĩkirie kwĩhanda Mary Cyrus, asante sana Jenga Wafua na thengio mũno Masengotho, asante sana nimekucheki Honorable Serafina Kenya Jui kũndũ gwĩtagwo Darugo Wada Mary mamake Jaden, asante sana Masikarioki na mwĩtagwo Wagige Gĩtaũ kũndũ gwĩtagwo Subukia kũu no ngeithi nyingĩ, asante sana mũyama-inĩ haha nĩ hanyo ndwa mohoro ma thaa ithano mũthĩ tũtikwenda stress rwĩmbo rũkaingĩha mũcenio ũkanyiha andũ matukũra wĩra no ngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 mũthikĩrĩria nyũgũtwarĩria nĩngũkuona reke tũmenye we how is your Monday morning gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ hena mũndũ tũgũcarania nake nĩ principal wa cukuru wĩna gũkũ Embu ũretwo Tenri ũngĩthiĩ online nĩ ũrakora kwĩna nditimũrano rĩkuo tondũ kwĩna nginya ithurano cia president wa cukuru ũcio kwĩna timu ĩretwo Team Sally kwĩna timu ĩretwo Team Alo ĩyo nĩ ya Alan wewe mwena ũrĩkũ ona hena timu ĩngĩ ĩretwo team ya Kingsley tũgũthiĩ mwena ũcio atũmenye kũhana atĩa na nĩkĩ mareciria rĩu na kinya tũmenye no ũcio wĩ mwena wa online yao tondũ online ya cukuru ũcio nĩtũgũcarania na principal wa cukuru ũcio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩguo tũmenye nĩkĩ mabangĩte na tũmenye ithurano icio mareka ciakĩ na maracibanga na njĩra hana atĩa. In the meantime gũkũ nĩ kwa Inoro thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Shesheni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo tũkwambĩrĩria ũteti-inĩ. Na atongoria a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kuma kĩrĩma-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mwandĩki mũnene Hassan Omar Sarai
Rĩu andĩkithie ndũmĩrĩri na kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio NCIC. Matongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Ndia George Kariuki kana GK maugĩte mĩario ya Hassan ya kũmenithania mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ ya mũku na rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. Ona gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga oigĩte ndaiganĩire na ndũmĩrĩri ya Hassan ya kũhoya ũrekeri rĩu akĩmwenda atige wĩra. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thutha wa mwandĩki mũkũrũ kĩama-inĩ kĩa UDA Hassan Omar gũcũnga mũhera igũrũ rĩa gũtũũka mĩario ya kũmenithia mũingĩ wa kĩrĩma na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte nĩ mamũkĩrĩte mũhera ũyũ ona gũtuĩka nĩ ũhoro wa thoni kuona mĩario ta ĩno ĩkiuma rũrĩrĩ-inĩ rwa mũtongoria ũrĩ thirikari-inĩ. Tondũ twĩna commission ya cohesion, akorwo harĩ mũndũ ũraririe mĩario ĩhĩkĩrĩte mĩhaka, mũndũ ũcio oerwo hatua atuĩke summoned nigetha atarĩrie nĩ atĩ araugaga, na nĩ twerwo nginya Secretary General nĩ araheanire apology. GK akĩũria atongoria a mĩahũ yothe ya kĩũteti gwĩthema na mĩario yothe ĩngĩcogera ngũĩ kuona bũrũri waya gwakana nĩ mĩario ya atongoria matarĩ na kĩharĩro. Ũguo nĩ tũkwenda kwĩra mũndũ wothe ahetwo position thirikari-inĩ kana siasa-inĩ, akorwo e opposition kana akorwo e thirikari-inĩ, mĩario yake nĩ acunge warũgama mbere ya andũ, aria mĩario ya gũcokanĩrĩria andũ, tiga kwaria mĩario ya kũgayania andũ, makĩria kũmagayania na mĩsingi kana mĩthingi ya ndũrĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu nake gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi Kahiga akiuga Hassan Omar abatie gũkorwo atigĩte wĩra nĩguo akue mũrigo wa mĩario yake. Nake nĩ ngwenda kũmwĩra tondũ mĩario yake nĩ icũngĩrĩirie kũrehe mbara. Wa mbere ndĩmũrikanie ndarĩ mũndũ wa mũthurire nĩ kuorota orotirwo nĩ president. Ũndũ wa kerĩ, mĩario araria nĩ ya kũrehe mbara, agĩrĩire gũkorwo atigĩte gĩtĩ kĩu na kũresign immediately nĩgetha take full responsibility ya maũndũ mau aroigire, na ndeto icio arageria kuuga atĩ nĩ aratwĩra core icio nĩ core, mau nĩ maithori ma mamba marĩa matarĩ, nĩ maithori marĩa meragwo matirĩ iria, na koguo ithuĩ nĩ personally tani ndingĩtĩkĩra apology ĩyo yake tondũ ti well meant, ona ndiumĩte ngoro no mĩario araria nĩgetha horahorie, na nĩ tũkwenda kũmũririkania atĩ nĩ mahĩtia gũkorwo ũkĩgeria kũrehe mbara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Borithi mwena wa Pipeline gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria thutha wa mwĩrĩ wa mwana wa mũirĩtu kuonekana ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara. Arĩa maronire ikonia rĩrĩa mwĩrĩ ũcio ũraikĩtio moigĩte ũrarengetwo icunjĩ kũrĩa moko, magũrũ hamwe na mũtwe itararĩ ho. Borithi nĩ marĩkĩtie kuoya icunjĩ cia mwĩrĩ ũcio na kũitwara mocarĩ-inĩ ya City. Rĩrĩ mambĩkĩte ũtuĩria hamwe na gwethana na icunjĩ icio ingĩ cia mwĩrĩ. Nĩ gĩko kĩroka rĩrĩ ngero cie magigi cia njũragano oro hamwe no hami makĩria wa ciana nini ithiĩte na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mimi niliona maboys wawili pale wakatuita, wakatuambia kuna kitu imefungwa hapa, tuende tuangalie nini. Tukapata ni Nigerian bag, ni mwili imefungwa hapo, ni demo imekatwa, ni demo mdogo. Hao watu walikuwa wametumia kitu kama axle hivi ama machine. Ile design alikuwa amekatwa, ile design amekatwa hiyo si panga. Imekatwa hapa kwa kiuno. Sasa hii sehemu ya kiuno ya chini hamna, na mkono hamna, mikono zote hamna, na kichwa pia hamna. Ya ni kama alikuwa msichana mdogo juu si mtu amekomaa sana. Mimi naweza omba wazazi, kama we ni mzazi uko na mtoto, naweza omba uangalie penye mtoto wako anatembea, ama kama inawezekana ukuwe unakaa na yeye. Na thirikari ya Murang'a nĩ thingatĩtwo erutithie taitũ cia mĩgũnda yothe ya mũingĩ nĩguo kũmĩgitĩra ndĩkae gwĩtahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ atongoria a matũũra kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa thutha wa kũiyũkia mũgũnda wa ĩka 10 ũretahĩirwo kũrĩa wondi-inĩ ya Ngenda, tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Ciĩko cia tũrĩa nĩme kũmereria mata mĩgũnda na ithaka cia thirikari na mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ cithiĩte na mbere kuongerereka, kũrĩa nyingĩ ciacio ciĩtahagĩrwo na ikeguna na andũ kĩũmbe. Gĩthaka kĩmwe kĩa ĩka 10 itũũra-inĩ rĩa Gakoigo wadi-inĩ ya Ngenda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkĩo ica ikuhĩ gwĩtahĩrwo, kũrĩa ĩka ĩmwe ĩrĩkĩtie kwendio na gũtinangio buroti maguta nĩ tũrĩa nĩme. Warĩ ĩka 10 kĩrĩa kĩratũmire ngĩe na interest ya mũgũnda ũyũ nĩ gũkorwo
management ile koretwo kimanage mugunda uyu ni marendetie ike imwe na mugunda uyu wi rungu rwa county government ya Murang'a. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie MCA wa wondi ĩno Mwangi M-Pesa ũnyitanĩri-inĩ na maabitha wathani wa matũra kuga ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩria mũgũnda wa thirikari wĩgune na tũrĩa nĩme. No tũronio nĩ wega tũ factor in ĩka icio kenda tũracigaĩra natharĩ ĩka ĩmwe tũragaĩra ngĩnda dairy ĩka 4 na tũrahengerera koigo primary ĩka 4 na nĩguo mũgũnda ũyũ wothe ũtuĩke wa gũtũmĩka tondũ mũgũnda ũyũ kĩrĩa gĩatũmire nyingĩrĩre makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũrambĩtie gwaturangwo ciea. Gĩthaka gĩkĩ nĩ gĩcoketio moko-inĩ ma mũingĩ na arĩmi a iria ngĩndo nao makaheo mũgũnda ũrĩa gwĩtĩkĩtio megwaka wabici. Na haha no twake nginya fish factory kana kũndũ gwa gũthondekagĩra irio na twĩkage value addition na nĩ tũkuona arĩmi aitũ nĩ megũkĩra na nĩ megũteithĩka mũno mũno makĩria. Ithuĩ ta Gakoigo primary nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũhetwo mũgũnda wa gwaka kĩharo. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũingĩ gũkũ nginya kanitha ũgĩkũmithia arĩa metahagĩra kĩrĩa matathigĩnĩire. Mũndũ wothe ũramenya nĩ ahutĩtie indo cia mũingĩ ona ũcio ũtarahutĩtie haha ona ũcio wĩna hau hangĩ no egũkinyĩrwo eharĩtie. Rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa marahahama ithaka cia mũingĩ nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa ũtanogeire ona ũhanĩka wakĩoya gĩtigagũteithia. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa thita. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa 1 moja. Tunaendelea kuikaile. Karibu sana. Thank you. No inegenere. Lakini hatupumui. Hatupumui. Yes. Lakini sawa tu wacha tumeumia sana. Ngirikiria ginya akarede ginyo rareka show muthiri. Nyoraigua ena muthobocanio wiho. Era migua. None kengwire. Yes. Kimera gikingiri. Ni tukona. No andu acio ri. Ba tigana na kimera riu kiu ni kirathirire no ni matigitie ngucanio 1 na magathaka na hiria na PSG na ni Saturday utuku cia kindu thaa 4 maikare mehotorete na watu wakate miti nginya kuna watu watajinyoga wakate miti nindi kata miti wakate miti because watu wakata miti mbere ori ta mwaka umwe muthiru hari timu etagwo Inter Milan na no Italians ni moikaine na ku defend mathire final na PSG mahurirwo cigana 5 ona Bayern yahurirwo ithuĩ twahurirwo ni PSG 8 ni I'm waiting to see Arsenal igikiria bao imwe koragwo ri kiama kia Jehova na ciothe ni cia kwamba kurunda goalkeeper ona maigiragia kiundu na no giingirira na tukona kona team kona gatimu gatukona na maba gukire githagathago haria ngoru-ini nigetha goalkeeper tukanirwo bufira nda kumenya kuria wagera tunawajua sana na VR ikahinga maitho kaze no ikihura kona VR ikahorio kamera ciageria gwethwo ango Kristo rira ingiritie no raginya haria ati na ni mundu na ni ndera hutirie mubira iraregwo akauga nĩ guoko tene gĩokores niĩ mĩario yakwa sobarĩ ndigĩtie na andũ a Arsenal mũndũ timu yao ĩrarĩkirie namba 10 ta Chelsea ketagwo kenda mũihũru kenda alafu nginya game ya mũico no mũraringirwo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona kabarabari aca no by the way wakarĩte to be very fair korone ona Kokariki ambĩrĩirie season na Man U ambĩrĩirie na Man U tene nĩngĩarĩa unfortunately tũraria maũndũ matarĩ possible mataranahanĩka so let's no nĩ ũrona nĩ mũrathaka haram football kanasa bathe tũthakĩte mũbira mwega piũ in fact kũingĩ nĩ kũiyĩrwo kweli na kai mai ni mai mũrĩire ndũngĩ he andũ erĩ ũtangĩ advice mũndũ wĩ wendo-inĩ na mũndũ wa Arsenal na mũndũ wĩ kanitha-inĩ kogo na mũndũ rĩu wĩ ĩtagwo cult-inĩ rĩu Arsenal nĩ cult Arsenal but you are very happy as Arsenal fans ndacemania na andũ
kinya mĩario matirareka tũkumwa kĩndũ kĩngĩ kĩrario Nginya mũno kuga atĩrĩrĩ atĩ nyinyi Man U the last time mlishinda ati refari walikuwa wanapiga picha ati ondokea champion apite doya nĩ matũthumbũra na bado in fact ndamwĩra mũhoe mũno Saturday tũgĩthaka na PSG matwahota nĩ ndiũ mũrĩgeragĩra kũ atĩrĩrĩ barabara tũgeragĩra no tũkageraga no tũkamuna ũrĩa ũgathiĩ no nĩ tũkona mũkĩanũrwo no sawa at least tuna gĩkombe ndakwĩra wakarĩndĩ rĩu ũkũngũĩri ũrĩa rĩu mũnene ũngĩka between now na mũgithi ũcio ndĩrona ũkĩina ũyũ ũkĩina mũgithi kũrĩa TV-inĩ warĩ ukitembeaga hau na maringo tunataka kutembea na maringo utembea maringo kama kigathako mbere tukuone ugithako mugithi ikate kayo nawe muya wonire mugithi nini clip ndatumirwo torio uyu nowe mukoragwo nake uyu nowe yacinengenu na clip njega cio mundu arerorera agakorwo nĩ nyina acirũ akenete nĩ tuva wa mathako mwene hinde rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgũthe wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuonera ciana cia atumia ĩrĩ garĩko ndũmwe na gwĩtingũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũthako wa gonya athaki 15 ũmwe na nĩyo Kenya Lioness rũciũ mena kĩbarũa gĩa gũkorwo makĩihũria itangi rĩa maĩ na kanua rĩrĩa magacemania na timu ya Madagascar thĩinĩ wa ngucanio ya gwetha njũria mũthako ũcio wa atumia gĩtaro-inĩ kĩa Africa kĩharo-inĩ kĩa RFU gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi Kenya kana timu ĩno ya Kenya ingirire ngucanio ici na maraingirire marĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka ici na makĩingĩra na uhuru ya ndaka mũno marumia timu ya Uganda na point 43 gwa 10 mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa ngucanio ya mbere timu ĩngĩ ĩrĩ mbĩtĩka-inĩ ici na marĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe na Kenya nĩ timu ya South Africa arĩa magathaka rũciũ na timu ya Uganda thutha wa nao gũkorwo makĩrumia timu ya Madagascar na point 64 kwa 5 na tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ Arsenal nĩ atĩ mashabiki nginya ndege thaa ici na mũno mũthenya wa ira mararĩ na ũkũngũĩri mũnene mũno makĩria makĩona kĩrabu gĩkĩ kĩao gĩkorwo gĩkĩhota gĩkombe gĩkĩ mĩaka 22 matũrĩte manyũrũrĩtio na mashabiki kũrĩa mwena wa Moro nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene mũno magĩkũngũĩra ũhotani ũyũ tondũ mwandĩki witũ kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna aratũtarĩria magana ma mashabiki a timu ya Arsenal mwena wa Moro maraire magĩkũngũĩra ũhotani wa timu ĩno gĩkombe-inĩ kĩa rigi ya Ngeretha Ndireke ngwĩre ndĩgwa ngenete tondũ thutha wa mĩaka 22 ya gweterera nĩ tuoka na ũhotani na rĩu nĩ ithuĩ champions a EPL England Premier League nĩ ithuĩ champions na rĩu andũ a Man U acio nĩo ndĩrenda maigue mena mĩaka 14 matarĩ moya giri ithuĩ rĩu nĩ twarĩkia kĩrĩro kĩu tũrarĩ nakĩo ũguo Pep Guardiola auma mĩaka ĩngĩ ĩroka ĩna Arsenal roya ikombe ingĩ igĩrĩ Adena nĩ aradominate mĩaka ĩno ĩna mashabiki aya marambire kũgĩa na igongona rĩa hamwe makĩnyitanĩra na mũingĩ makĩrĩanĩra oro ũndũ ũmwe na kũnyuanĩra makiuga ũyũ nĩ ũhotani mũnene ũrĩa maretereire kwa ihinda iraya kĩndũ kĩrĩa ndĩramenya atĩ tarekĩrire athaki aya nĩ arĩa mekĩrire kĩndũ gĩtagwo mentality ya gũcinda tondũ ĩyo nĩyo tũragaga niĩ ndĩta agaperefari kuma gũkũ Moro ndĩ mũndũ mũkenu gĩkeno gĩtarĩ na gĩthimi nĩ tondũ wa kuoya rigi nĩ twetereire na Ngai nĩ aiguĩte makĩrĩro gitũ akaigua mahoya maitũ mashabiki aya makiuga rĩu nĩ magĩte na mwĩhoko na timu ya Arsenal makĩhoka nĩ gakorwo na ĩkĩhota timu ya PSG ngumuthurano-inĩ ĩrĩa ĩgũthakwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩ twetereire kĩrĩa kĩnene mũno gĩa Champions League nakĩo nĩ tũroya Saturday na maikare moyo ũguo niĩ ngwĩra andũ macambĩki ma Arsenal gĩai na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa kinya gĩkombe gĩkĩ kĩroka kĩnene gĩa mweri 30 ndĩ mũkeni mũno nĩ ũndũ wa Arsenal kuoya gĩkombe nĩ tũroya na maadui maingĩ mathiĩ makaiga ũru na kũu maheo Brufeni na glucose kĩu nĩ tũroya nginya twarĩrĩrie nginya stage kĩrĩa kĩndũ gĩceti kĩu no nginya tuoye Moro andũ arĩa megũkũ Arsenal rĩ mangiuga no gũcagũra president wao rĩ no macagũre rĩngĩ biũ handũ-inĩ ha Inooro FM 24 wa mathako kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna
ati tutangaja mashabiki macio ona ni ukigwa gikeno kiria makire nakio nakio kirabu kia Orlando Pirates ni kiranini ne ng'aragu ya miaka 14 ya kwa kuhota gikombe kia ligi ya South Africa na manakio na marumia timu ya Orbit College na ngurigirwa kibugu na manateithio muno ni timu ya TS Galaxy aria marakorirwo makirunda timu ya Mamelodi Sundowns na nguri 3-2 kuma rĩrĩa ligi ĩno yambĩrĩirie mwaka wa 1996 no timu ya Sundowns Pirates odumwe na timu ya Kaizer Chiefs cikorwo gĩkua gĩkombe kĩu no timu ya na timu ĩno ya Sundowns bakwĩte maita 8 kĩrũmanĩrĩrio na maita 9 harĩ mĩaka 10 Orlando Pirates maraingĩrire kĩharo manyihĩte ta thanda ya mbembe makĩhoana harĩ korwo mahota gũkorwo makĩhota gĩkombe kĩu na mahoya macio mao manahinga na gũkorwo makĩhĩtũka timu ĩno ya Mamelodi Sundowns na Modiharini ni bamba moto sana jete kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ngofia yaku ungikanenda ikare wega angorwo ni handu curagia haige wega na ngofia we curio na mutaratara undu itegũikare gucukite no kũngĩhotekeka ngofia yendaga ĩkaigĩrĩrwo handu furati nigetha ndigakunjane nigetha angĩkorwo ni kũnjagwo gũkũ ũguo mwena ndigatuĩke mũkũnja ũcio nĩ watharũka na ngofia no ũmĩikie thĩinĩ wa kagotoni karĩa yokire nako hĩndĩ ĩyo ngofia yaku nĩ ũramĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona yathambio ni thambio ni mundu kumenya uria thambagio na ikaigwo haria hagiriire utheru na uthaka ni undu wa gwitira moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka amire yari kwakiuria atiriri no cio tare akiri na ithe tukiuga atiriri ni baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ anduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wakarĩndĩ wa ndeithi Simon Kamonde wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wakarĩndĩ wa ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe wakarĩndĩ wa ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka we ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ nĩ rĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte kũratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku ta wĩrorere irio icio kwagĩra mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo nĩwona thiri nĩ kũmĩhe Wuxol Macromix hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndũ ĩyo Wuxol Macromix rĩ nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ina mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wa mĩhuhĩrĩria ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ Wuxol Macromix nĩ ingĩranaga namo wega oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi ngũmĩgũra kũ tahiũka harĩa agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Thiririca, nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga.
Mtoto wa Kiambu Wanja Sale atekelea we na gociaraja na ndiramenya kana we athuria ni aingi muno muthuri ukimwona handu umurie na ciana cigana no wigue ena ciana ta 12 no waria muthuri ucio kiuria akwiraga ni very single. I am single, ile kitu niko nayo ni baby mamas na niko na watoto. Ukaigua ena baby mama taici inya arogamete athuri-ini augaga nie ndi single, kiria njikaga ni ndi ciana na baby mama tainya. Kwanza goko kuraria rũthiomi rũrũ tũraria naruo ndimenyaga hathiaga atia kana kiundu ikwira mana no arathoma akinyete ki no umenye. Hebu nitumie picha saa ngapi aicia gutigina ciana igiri agicaria ungi akimwikira igiri agicaria ungi akimwikira igiri wira wake ukoragwo guthie irabu-ini ici nene umukuraga na kimuzinga niwe urugamite haria akiugaga uria atumia mari oru akiugaga uria mureri no ngimuria mwana wake athomagira ku ona kana ekaga atia kana atia ndoi ona ile kitu tunapatanga kwa WhatsApp nikamwambia hai hebu nitumie picha ya Kingsley. Hai, hebu nitumie sijui picha ya nani amefika class ngapi, alipata nini exam. Sasa hiyo hata ajira someanga shule gani? Hata kwa deadbeat washindwe sana. Ashindwe sana. Ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 49 mucio tukinotana Inoro FM ithaa-ini giathirika tugane githaa gia kumatha na iko twacimatha tuciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata kwanyu kuhana atia ni muthire wira ni kuraumirika gwe thayo ugitwariria kuria kwa tutu 989 na tukanaga muno tugacokia ngatho na muno muthi mande tondu wi kundu kuratuika kwina maandamano no kuria kuingi turaigua kwina thayo kwanyu kuhana atia ororingi tutu 989 cake wa muthiora ndakuona oria Ngai Ruth wa Karindi haukuenda kupeleka Kamwode kuwa serious ugukwira atia ndaiguite twere tucagure no guthii na no gutigara umwathi ucio ngiatigwo ni ndu akunyitira mwaro mwena uyu cake wa muthiora. Good morning ni Alan kuma yego Kagema eithiria my incoming MCA Muguru Ward tego Penina Muraguri wa Karindi nicheze wimbo ya Seka Junior ni haku Nyandarua Senator Medho mwamurutete ku pongezi tena sana Nyandarua Senator Medho mwamurutete ku pongezi ucio no wende na kwa uko na Senator hana ugulia ni basha ikotogweta kwa zima bana Santa Joseph Akumanyere uragwa huku hakuna gari zinabeba na my condolences to Kamonde as a family na Wanyere gotie na gari irakuwa na kone irakuwa nini ni muno ciefara uguo ne kwa kwena athi me stranded no tugaga gotie yuraga na dikie fata matina naga matira thoka ngindo gotie miwera ora maya mangĩ nĩ makuiga pore two things will crystallize wale ya kuma kodo gwetagwo Kivulini thĩinĩ Sunset wa Matara gari KCH 205A yana Gili Sacco dereva etagwo Jonathan Thagia Kashogi wa Kiajoya Mutambo-ini na hena rwĩmbo rwĩ haha rũretio mũno tũgũthakĩte ithaa rĩa mbere rũtinathira rwa mũini wetagwo Steve Ng'etheka na Ng'ethe Steve tũkũrũthaka twanarikia coyo mũthĩ Manjosha kutoka Dondori ndakuona mitambo-ini wa Karine Janet kuma Gacege Gatondo North na tuko tiunda sana thai nyũmba itũ ti ũndũ ũngĩ Kafamedhoma ashiko warasa kumaka kuzi. Asante sana mama Mso Ngai niomirie family ya Kamode na utupigie Rwerwa Thakame etagwa Sudwa Santa ng'ang'awa Susana ndakuona moja ya wa mami etagwa James Anelizika na mama mi James usionelizia Santa sana Subuki represented usionedikona akanyimwe janda akona dikona hata wewe salimika sana thutha wakaida tare kuraya toko tugithie kuria kwa Gĩkũyũ na maũndũ ndĩrona online magĩtredi mũno maria mehie mwena wa security ya president wa bũrũri nĩtuonete icanja maitiganĩte nĩtuonete agĩikĩrio kĩratũ nĩtuonete agĩthie kahemberio harĩa forum-inĩ akĩarĩria andũ nĩtuonete nginya handũ aikĩirio cuba na mũthenya wa ira bado kũrĩ na gĩcanjama kĩngĩ
na mwisho tuko mathaa-inĩ ma thaa ithatu-inĩ tuona ruhonge rwake ruothe rwa security kana ruria rwihokeirwo ugitiri wa president ni rwacenjanio kuma uria utongoretie kuma uria wirungu rwake acio othe marathie macenjanitio na riu kwina andu angi eru aria mehokeirwo ugitiri wa president no gwicaraga guku nenda-ini bado no rauga andu makiuga ati ni vipindi ri Athie kuri online urakora andu makiuga hapana jiwezi fika hiyo level na konto kinyete au by the way hebata muthuri ucio agirorwo Ruth Nekata Junior nichezee moja ya John Kefu mwaneki Thoita wa Muiga ndakuona awakarede milima mitatu mwana watu limwena wa Moro tuko pamoja sana etagwa Priscilla Kimani thank you muno Priscilla na vyo rateka kule kwa 22989 ona wewe kudogwetagwo Facebook asante sana ona vyo kinyete mwena wa YouTube thank you so much tugicokereria tuko tukiaria na principal ashukuru wina guku mwena wa Ebu ura trend thaici online mena kindu gitagwo presidential elections cia cukuru ucio so currently wathie Facebook kana wathie TikTok ko guothe na muno TikTok cukuru ucio niguo ra trend wina hura ni ritana marenda geturwa agia president wa cukuru na wathie mwena ucio o murutwo uraroga mageturwa kiu gia president ena sera ciake na ni very young children tona tonini muno nona manama watu thikiriria hena kairetu karetwo Sally hena kage karetwo Vina no ndiraigwa Vina tara step down hena akimwana kiretwo Alan na hena kenge kiretwo Kingsley kune mwana wa Ebu na ni mago tuthomithia maundu maingi muno tondu magika campaign ciao matirarwa ketwabe tuthie kwa Gikuyu turacokereria unduire witu reke tucokierwe mukaro Yukia Geithi tabarira ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi kwerwa atia kwanyu ni mwirigaine na Baranaba tutiegaine no ari okwei niguo muthutweregaine no mukuri no yarakaru wetagwo wa Kang'ethe uyo mukuri no kwa ciana cia thukuru niguo na akinjira akigira cabaria nawe ri gakugeithia na he mukuri no ngi haria kambe muthithi tumwetaga ritwa ringi baruthi no etagwo Mbau wana hau andu etagwo Gakang'a muthuri ucio akoragwo ari ndereba nene na uga tumaga iratu hau athuri acio ni akuri ni weriri mandu mangeithi nyingi muno kuri we ni ndageithika muno Reu gutikie na uru gwitu no rira riri ri bururi riu ri ni uraheire uranjira atiriri kana ri tikironda ona shifta wa Maria ri ni erigite kuga rauga atiriri ukanako na tingari na tikangari hamu-ini wetagwo riri mwa maingi waigaga ekae oi ete mwana ni ngwaci no ndwike no nyenjere na ndigatuikirie murata cokia mwenguru yani eraga mukatiriri uranjirie ndiraremirwo ni kugia mwana no rora riu giuka wone ndina ki uyu ni wenduite mama na ngatua maito na home geithika ari ori nitukwendete muno guku muci wa utugi no tana riu muko ucio ndangiathire ko wahome ni amuhete mwana iyo cia aramuinira to mutumia ndangiakura andu matio kamahika magiciaraga no wakutura kou na tondu kucio maritire matie ciana cio ciuragwo ni kiri ni kuri cio ciuma mwena wakwa mama kana mwena wa kundu muiritu ringi arahikite kana ringi ona mwena waku kwa nyina ku kwa maithe cio ni cioneka cia kwaga kuhia ciana niguo na igongona ni riakagwo ni mama we wa mwana akihuthira mutumia wake to ni tata we wa mwana maundu maya mari kuo riu andu maroraga ndini-ini kuhoya aria anga mageciria guthieka kuria kwaga naku mageciria ciana ndungihoya
ya kanitha-ini ciana nĩ maũndũ ma mũciĩ ma nyũmba ma mũhĩrĩga mahangĩrwo kũu na tena rĩ ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ makĩria ma hau nĩgetha ũgĩthimwo kana nĩ mĩkiha mĩgonyokaru nĩguo ni na njambe kĩrĩa kana nĩ maĩtarakinyia kwa mbũri nĩgetha gũkĩmenyeke atĩrĩrĩ thĩna wĩha rĩu ũhoro wa kwaga mwana atumia tene matiatira mũkĩgiana akunyagwo ndarĩa kũronya kĩnyua kerwo tũtũ ũritĩte ta njũkwa ndũthiathie na magara yũkĩre nyũkwa nĩkĩ rĩu rĩ kangĩrĩ gũtua iria nĩguo tha icio ngĩna thoguo rĩu ũrimũ ũyũ wakwe mwetereire nyũkwa kana ndũĩ ndũthiũge na hau kamũndũ atena rika rĩake mũigĩikarĩte mũirĩtu akaia gũtua matana namwe nani njambe akaiga andũ maigandie njamba ni ũyũ maigandie njamba nĩkĩ nĩ atĩa itekĩte nĩ moitha mũtarĩ ũcaga kuona rĩ aiyũria nyũmba atua nginya rĩa nyina atatuire nĩguo atua nginya rĩa iria atatuire nĩguo ũrimũ wĩna andũ ndukũ ici nĩ wakĩ mwana ndoke karoka thĩ yaku ningĩ nĩ wa mũgeni wa mũgongo kũgũra mĩaka 10 na mũtingĩconokani na mahĩtia ti manyu okorwo nĩ mũtumia ũkĩna mathĩna rĩ njamba ndĩrehe mũndũ ũngĩ no ahe mũtumia ũnya kĩambi gĩtĩo akorwo arĩ okuo ta mũtumia wa mbũri ona mateithanagia maũndũ aheo gĩtĩo gĩake no rĩrĩ ũrĩa ũkĩhokoke ngai ahota gũteithia rĩ akohoka ta ũrĩa tũigua Sara okĩra mĩaka 90 na aciare ĩkũrĩa kombere Isiraeli nĩguo ũguo kĩũndũ kĩu gĩa ciana kwa gũciarwo kana kwa kũgĩo rĩ gĩtiagia rũrĩrĩ witũ na gĩtigiaga ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrimũ wonagwo gĩkũyũ-inĩ ciana nĩciciarwo nĩcigĩo na njĩra yothe ĩrĩa ĩngĩoneka ũkagĩtwo gaku ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩra oiga no nginyagia ũtũrwo ta ũrĩa watũrĩtwo nĩ arĩa matũraga njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamũica mũno kĩrogwataira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper. And it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Ũrĩmi wa ngũrũwe rĩu nĩguo njĩra njerũ ya kũhe Akenya proteins na amino acids cia bata kũrĩ mwĩrĩ. Ngũrũwe ĩgarũraga irio na gũcitwo protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria gũkũ ĩrĩ na feed conversion ratio nĩyo FCR ya irio ya kilo 2.3 nginyagia kilo 3 iria iramĩteithĩrĩria kũruta kilo 1 ya nyama. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Gĩkũyũ Ngai atũhete bũrũri mwega ma ũtagaga maĩ irio na ithaka na mwamũhũgũkĩra nĩ ũndũ wa mbia Waicake irinowe Waicake ruti ũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao Komboine mokema mogaera kerera kyanyu mokorogaya wanie moruna kugaya Waisake irinowe Waisake ruti mudoyo timodo
ti mundu muiro ne mundu tare na unduire wao njiarwa no nginya murire atene gogaciaro memo ni mato andu makaregana na unduire wao ere ne hidarege motonyo mato waisake iri noe waisake ruti mudoyo timodo na timodo moiro ne modo tare na unduire wao jarwa no ginya murire mato cia thingira cia nyumba ciothe kiharo mwatharirie thingira mugia kairabu cokiai mathingira ciana ciuhige waicake iri nowe waicake ruti mundu uyu ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu utari na unduire wao njiarwa no nginya murire mirimu murarwarekaga kihonia gitakunyega soso mwareria mbea soso atigire oiga mutu atiriwo wega na kerumine koro magano waisake iri nowe waisake ruti mudoyo ti muthugu na ti mundu muiro ne mundu tare na unduire wao njiarwa no nginya murire etagwo Wanjiru wa Njuguna ino ni ndumiriri waicake ruti nowe waicake hiri nowe waicake ruti mwagimore nairo gogoria mwinako tondongo ni mwoire mukeiga ikombe-ini na muciore muthuri umenyagwo na inoro mwacea mwana wene rikoria mwaki waicake iri nowe waicake ruti mundu uyu ti muthungu na ti mundu muiro ni mundu utari na unduire wao njiarwa no nginya murire thaa ithano muthikiririe na ndeka 46 kana thaa thitetigitie ndeka 14 mucio tugina utana Inoro FM. Good morning ni githaa gia kumatha Jogyo ni gai manoyo rarere korora nako mahoya meya nano mware gai na munyi na matamu ile omabarita waisake iri nowe waisake ruti mudoyo ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu tare na unduire wao njiarwa no nginya murire rwimbo rũrũ rũkinyĩre mũndũ wothe wĩ thoko-inĩ akĩendia kana agĩthogora akĩendia cibinaci akĩendia kabici mwena ũrĩa wa thũkũma mwena ũrĩa wa waru mwena ũrĩa wa nyanya kũrĩa kwĩ kũrendio itũngũrũ kwĩna gwĩ kũrendio meroni hii ni yenyua ĩno nĩ ndũmĩrĩri nyũmba ya gĩkũyũ Ngai nĩatũhete bũrũri mwega ma ũtagaga maĩ irio na ithaka na mwamũhũgũkĩra nĩ ũndũ wa mbia
Thank you so much. Aginya mureta kwa Esther Karaja ni jweni wedete rwimbo ruru sana na mundu wothe wake nionerwo. Asante sana. Thank you kinya kure we ukinyete kure kwa 22989 SMS nyingi muno mwena ucio mukiuga kwa nyugwe sawa Martin Karugo kuma Kagwathi asante sana. MC Jimmy Wachage Kariuki Musovi wa Gathabi asante sana ndakuona na wakaresha Shoni Smart tena sana tagwo Wajoki Gatha ayasubukia Jimmy Kafugi na mwitako Mainaka wa Boi wakaya mitamboni ona Dr. Mureithi wa Kang'ara ageithike sana HSC OGW na kedagitari Mureithi wa Kang'ara atogeithania kundu gwitagwo Nyeri County kana Kirinyaga County mageithike sana timu Kajeri gacarage Kadara tuko pamoja sana ati mutumio mwe niagiritio koinuka kuma thibitari yake yu mwena wa Nairobi inudwa hospital bill ya 1.6 tago Felix Kiari eme okarigai korogai watu he mafesa pesa maingi ati tungirwara ati tungigio undu tutiragieka ati mwana David nduragieka tukorwo tu stable ati waigwa gwika undu ni urahota gwika ati ndwari ingiuka ti harambe ti WhatsApp group ta kontu ihotete na ikorwo ngai aturigira kiama ta kiu maundu amwe ta macio ma kuingirwo thibitari nyundu wa biru tumere bye bye. But I know that day is coming. Hathirika tukana mwihoko tukauga manyumba manene emecio tonaga minene ene tukumiaka makari macio tonaga manene tukerireria ni undu wa ritwa ria Jesu ni tukumagia na mwalimu Zakari wa Daro by the way ithika sana ndakuona na Henry Boretia ngukunegereria wega githai-ini giki kingi no thaa ici atuthie kundu gwitagwo Embu County moja kwa moja twathie kundu gwitagwo Embu County. Embu County thaa ici ni ra trend nera trenda ni undu wa cukuru we mwena ucio cukuru we na ithurano cia presidential no ngithie TikTok ni urakora hena timu inya hena timu iretwo Team Sally kairetu keho hena timu iretwo Nevina ona kauno kairetu hena timu iretwo timu ya Alan Alo na hena timu ya Kingsley. TikTok, Facebook aria othe makoragwo mwena ucio me thiini wa ithurano icio. In fact the Monday tariki 25 ndio kwena presidential debate ciana ikinyete hau na nikio tukwenda kwamba guthie thiini wa cukuru ucio tukunyitanira na principal wako tagwo Mr. Karaoke. Mr. Karaoke ni agotwira hello sir. Hello Akarindi. Hi, how are you? Fine thank you madam. Odo wa mbere ngeithi nyingi kuma kwa Inoro. Yes. Na ngeithi ici ikinya cukuru wa Tendri. Yes. No tugeitheria Sally. Yeah. Nevina. Yes. Alan. Yes. Na Kingsley. Oh, that's good. Nenda kena kuigwa ni uramenya ciana citu. Embu kohana atia mwarimu? Embu kwagirite muno. Aha. No kuri na gatension we. Na kandoi. Wena gatension ni undu wa maandamano mando wa boda. No turacokeria ngai ngatho. Tondu no turagithie na mbere kumenyerera ciana na no turathomithia. Na riu turaria presidential debate ni hindi rathie na mbere. Aya already. Nenya presidential debate. Aha. Twina Kingsley, twina Nevina, twina Aaron. Aha. Na Sally acio ni mara kuranira giti gia presidency wa Tenley School. Aha. Na ngeithi ciao nenda cienyita. Na ningukimahe ngeithi ici mani na debate. Tajira atiriri. Debate ya beitha cigana? Debate ya njirie thaa ithano. Aha. Riu ni hindi rathie na mbere. Marenda atia? Marenda batuike president arafu meke atia? Riu marenda gutuika marenda marahuranira gituruo gia president. Nigetha uria gugicinda korwo niwe gugitongoria iria itagwo student body leadership. Tendri nere student body leadership. Yes, riu uria gucinda niwe gukorwo agitongoria gikiria gituruo gia student body leadership. Akorwo na president, akorwo na deputy president, akorwo na CS, the cabinet secretaries. Na riu ite ici ciothe ihuranagirwo ni undu wa kuramata thukuru
na muno kuruta hamwe na arutani na kenjuge aya ni maundu ma CBC CBC ni tureheire maundu maingi very true tena gutiari na maundu aya tena ora twekaga hindi ya 84 wathiaga kirathi ukona kana karia karagukenia karia kena smile njega ugagatua prefect kana karia we muciari wake muri arata ugagatua captain ukauga gakana ni njoe muciari na tukoragwo chama hamwe very true ugagatua president ugagatua prefect wakera kaniko kalinyandikagira noise maker no with the intervention of CBC muno ni tura CBC ni rageria ku empower ciana so ne aruto maracagura president wao ni riu aruto ni magiro guthura president wao na tariu ithuite ni uria twikaga tondu ni turenda kuhaririria ciana ici ni undu wa nginya utongoria wa rucio moto itu yugaga the future leadership starts now very true riu tukiuga the future leadership starts now turenda utongoria wa njioro ri yetha ciana ici nacio muthenya wa rucio uri irakura nicio iretwikawa atongoria rucio yoguo tongoria twendaga wanjiririo guku thukuru-ini na tariu githurano giki kia mwaka uyu ya president IBC the county election coordinator wa Embu IBC officer nimo mariuka gutabania githurano giki tariki 11 11th of July 11th of June June ne heto June 11th of June ndio tulikorwo na githurano that is next week but one yes ndio tulikorwo na githurano gia student leadership guku Taneri na igeko ni IBC yani IBC nimo mari conduct giki it is that serious muno twitaga IBC ndio wa kurehe githomo gia roya maundu ma IBC ni turamathomithia nginya syllabus-ini yes riu tweta IBC makoragwo mahana resource people tondu nimeguka mathomithie ciana citu responsibility functions cia IBC turenda ciana ici igikora ikorwo ikimenya maundu ma electoral process yes na nigetho na makura aria mari koro na vision ya kuingira utongoria-ini tulikorwo tumahaririirie wega maundu ma IBC ni turathomithia nginya thukuru-ini very good na riu twetete IBC turameta mahana resource people also no they my resource people ni megwika kindu twitaga voter education uchirumbi githomo gia guthomithia ciana cia standard 1 ciana ciothe imenyo horo wa electoral process tajira tire mwalimu getha riu tugikinya haria guthurana mamenye ciana ni guthurana wega riu uria ugutongoria president atuike president ri niwe gucagura cabinet yake kuri appointment ya rika kuri cio arika na kuri cio ile thuro ne voters kuri mo meguthuro ne voters takiriu kuri mo president ya thura ma kumuteithiriria president yaracagura ki president ni gucagura CS wa sports president no acagure CS wa utheru hygiene ni na mundu wa kumuteithia maundu ma administration deputy wake no deputy wake mari thuro hamwe running mate me hamwe bumper to bumper me hamwe bumper to bumper ni lewo ne gwetoreka tatweria terere principal ni turona aruto ya mena merchandise tukona nginya mena t-shirt ciandikitwo maritwa mao marafacilitatwo no isira facilitatwo ni arata aya mena nginya friends kwina friends yaitu aria marona campaign cigithie na mbere magatari ni kwihinde ni njiriga gutumirwo mbica ni andu igano andu no ndingikimagweta kameme-ini kauga nie ni ndirenda haru
kende gutumira ngirige ahote kugura merchandise na riu pia aciari ateneri kuri mo mara support ciana. Seriously, is that serious riu kuri arata itwanja na kuri na aciari. Wow. But all in all ithuĩ tũrĩ teneri muno tũtirarora muno no egũcinda na no egũcindwo. The process hiyo kĩrĩa tũrarora muno nĩ process muno gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia ciana thĩinĩ wa electoral process. Thank you muno. Ndarora social media nĩ ngwĩciria kũrĩ andũ mara invest so much emotion into it. Very true. Makariganĩrwo nĩ gĩthomo kĩho. Tarĩu mũndũ wetagwo Alan rĩ. Alo. Alan is a very good boy. Wow, tell us about Alan. Alan is generally a very quiet boy. Really? And he is very good in sports. And he's an outgoing boy who know how to make friends. Yes. Nikamwana kega. Nikamwana gatari maundu maingi. Na nikamwana kejuga ni hindi arenda utongoria rita ria mbere. The first timer. Ndari akorwo ari utongoria-ini. Tondu kejuga yara ni arokire teneri mwaka muthiru. He was in another school. Really? No aya angi matu ni maikarite guku miaka maingi. Tasari akoretwo guku kuma nasari. Ona Mevina ni muikaru teneri miaka maingi. Riu acio makoretwo leadership ine. No ara ni hindi arokire tipo ikaru muno. Okire last year. No ni muruto mwega. Kingsley. Kingsley atulite guku kuma baby class. Kingsley ni mwana witu kuma tene. Na ngwiciria ithe akoragwo ari muteti. Na ngwiciria arenda gutukia ithe. Kuingira uteti-ini akura. Na undu wa Kingsley ni muge muno nginya kirathi. Wow. Kirathi ni muge muno. Tajira atiriri. Ground wa migua wega wathikiriria ri. Urona tari uraria. Ground ndageria guthikiriria ndirona inyuĩ andũ a social media muno marenda aru no niĩ ndathikĩrĩria ground ya no niĩ ndathikĩrĩria ndirona Sari tarĩ mbere. Marauga Sari niwe mathakarwa wa kisasa. Kaire tukau nĩ very brilliant. Na ndĩraigua Sari nyamereire chips yake materia. Sari you know, Sari is also a very good actor. Wow. Actually, she is one of the people who went to the National Drama Festival. Niakoleto ageka music na drama up to national level. Even a very good dancer. Sari is very confident. She is also very articulative. Very true. Music na drama. Na kura nyingi muno mwena wa primary. So ne Sally na Alan meha bumper to bumper. Kuroneka Sally na Alan member bumper to bumper. No leo msema kweli ni tariki 11. We mwena waku eta principal? Ni mwena wakwa ciana isine ciakwa ciothe. Ni uri ari cinda ni turerutithania wira nake. Thank you muno. Mothe ni makwa na ndimendete biu. Ugo ni kuko hana wakarinde. Niturarumirira bumper to bumper twena inyu hakwa haha. Next time tokiaria ri. Ugatucereria ciana icio riu cigeithanie guku cieterie kura. Wabanga ni ngugwethera ciana icio. Thank you. Ndigwiciria no cihote kwaria Gikuyu. Okiria makaria. No maria Githweri, no maria Seng. No problem. Kana matukanio ugo Gikuyu kiembu ugo. Thank you so much, Mr. Principal. Nithengi wakarinde na ngai amweke. Na ongeithanirie budathomire na hau rogongo andu betagwo Kamĩũ. Ningugeithania. No he brother yakwa thomeire teniri. Na hena sister yakwa wena ciana igĩrĩ kũu.
Nengo magaithia na nĩ wega mũno nĩ gũtũnyitirĩra. Thank you. Nĩ wega, we are humbled and very happy for your support. Geithania mwena wa Tendri alimo supporting staff Ginyaruto othe wasalimie sana. God bless you. Thank you. Asante. Thank you. Acio nĩ principal ashukuru ucio. Aranire aro nĩ thathita. Onoro nĩ inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo erashina mohu Nakae mothe nemutare Inoro FM Mathaa uramenyithio Mihang'o yokui nĩ thararĩte icigo-inĩ imwe cia bũrũri kumana na haho ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ ikundi imwe ya gũtetia mathogora ma igũrũ ma maguta. Taũni cia Embu, Chuka hamwe na Nyahururu nĩ kũmwe gwa kũrĩa arũrũngani marokire gwakia mataĩri mĩaki na gũtharario kuio na thengia ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kũiguithanĩria na thirikari manine mũgomo ũrĩa ũrararĩirio mũthenya wa rũciũ. Onacio taũni cia Ngurubani na Kagumo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ gũkũrokete wagagu thutha wa rũrũngani gwakia mĩaki barabara-inĩ mbere ya mahamũrithĩtio nĩ maabitha a ũgitĩri. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ona thengia gũkorwo nĩ kuma na wagagu mathaa-inĩ ma kĩroko na makĩria thĩinĩ wa taũni ya Ngurubani na taũni ya Kagumo nĩ gũcokire gwacokereria mĩbango ya mbere gũkorwo ĩgĩthiĩ wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Taũni ya Ngurubani nĩ kuma na mĩaki gwakĩtio kuma mathaa-inĩ ma thinacara kũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana nginyagia nduka imwe nĩ ikoretwo ikĩbunjwo no kwa ihinda rĩrĩ mĩbango ya wĩra no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa taũni ciothe kaunti ya Kĩrĩnyaga. Akamuga atĩrĩrĩ wĩra wathiĩ ũguo nĩ kũrathũka matatũ nĩregire kũthiĩ rwĩ na marũmirio kĩndũka nĩ ata kwathire twenda kũthũkũmĩra ona mũtumia ona ciana gũcoke ũkorwo atĩ na wikarĩte ũcubaĩte ũguo atĩ nĩ mĩrũrũnga. Avuria biacara na makĩria taũni ya Kagio nĩ maugĩte marathiĩ na mbere na mĩbango ya wĩra o ta mũtugo gũkũ makiuga nĩ makorwo makĩbanga mĩtaratara ya gũkorwo makĩgitĩra. Akirĩte ki tũrogire gũtirĩ gwakia mwaki mũndũ wothe gwĩciria gwakia mwaki tũkaribianĩte nake ta kĩndũ kĩngĩ tondũ acio nĩo maracoka gũthiĩ kũiya kũrĩ na marĩa marĩ thĩinĩ wa thoko itiganĩte nĩ maugĩte no marathiĩ na mbere na wonjoria ona thengia gũkorwo arĩa makoragwo makĩmagũrĩra na kuma mwena wa Nairobi aingĩ matirakorwo makĩonekana. Marigũrĩ tũtirendia wega tondũ no kũthũku nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma thirikari. Muona ũhoro wa maandamano tũthũkĩirie wĩra mũno. Marigũ tũtirendia wega methi tondũ gũtina mbeca na arĩa maratũgũrĩra maratinda magĩkomplaini. Marĩa ndoka namo nĩ ndagũrĩrwa no rĩ mbeca iria ngwespecta kuona tĩcio ndona. Agũri matĩkwo nĩ maretigĩra nĩ ũndũ wa maandamano. Marigũrĩ ũratwendagia goro ĩ thacio tũtingĩendia. Tondũ rĩu mũgũri ũcio arakũgũrĩra rĩ arakũgũrĩra ũramũrĩha ngari 50. Thaici mwagĩte gakinya igana ũkĩrwo nĩ ngari. Koguo mũgũri ũka kuma marigiti agakũgũra marigũ gũkũ Kagio. Ndia Nairobi matiroka na nĩmo tũkoragwo tũtegemeire tũmenderie marigũ na matiroka nĩ ũndũ wa maandamano. Na nĩ ndirigwa megwo rĩu nĩ maretigĩra. Agũri marĩ batinoka matiĩkuo tondũ nginya ngari taũni tũrakua. Votrino FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Atongoria arĩa mathurirwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ matiganĩire na mĩario ya kũhoya ũrekeri ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama Hassan Omar Hassan thutha wake kuonekana agĩthutũkania mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa maugĩte agĩrĩirwo gũkorwo agĩtacũkĩrio makinya nĩ honge cia kĩwatho tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Thengia ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kũhoya ũrekeri kũrĩ mũingĩ, mĩario yake ya ica ikuhĩ nĩ ĩthiĩte na mbere gũkũmithio. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa akiuga mĩario ĩyo nĩ ya kũnyanarithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, gũkũ akĩenda Omar akinyũkĩrio makinya kuona nĩ ũhũthũ mĩario ta ĩyo no ĩcũgĩre ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ. Hii matamshi ya Hassan Omar Hassan ambayo mnachukulia kama mzaha ni aibu kubwa sana, na tunataka kusema hii hate speech ama profiling the Kikuyu nation will not sell any fear to us. Tumezoea kueleza tunafanya inakuwa sisi ni watu hard working. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũteti Grace Wamuyu kuma gĩcigo kĩa Njororoko ũrĩa ningĩ ũrĩtie mũingĩ wa Olkalau gũgacagũra Sami Ngotho ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa DCP
Mũmbunge wa Njiko wa Mũhĩa agĩũkĩrĩra thirikari kumana na tabarĩra kiundutho iria ĩrehete mwena wa Olkalau kahinda-inĩ gaka, akiuga tabarĩra icio ciabatie gũkinyanĩrio tene, no ĩndĩ rĩu cirahanyũkio nĩguo kuha mũingĩ wa Olkalau gũkanyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Olkalau na kĩama kĩa UDA hĩndĩ ya ithurano cia mweri 16 wa mũgwanja mwaka ũyũ. Twĩna kana kamwe gaitũ gegwĩtwo Samuel Douglas Kamau Wale. Nĩtiguo ũrĩa mũrenda na mwaheire kura hĩndĩ ya nominations. Nĩtiguo arakangarĩrio tũwagũka wega nĩtũmũgũtũthondekera arĩa me thirikari-inĩ ona nĩo matararuta wĩra. Mũnyitĩre Kamau nginya na mahoya tondũ thirikari ĩno hatirĩ ona ũndũ ĩtangĩrũĩka. Koguo mũndũ ũcio aroka na thitima akamwenia rĩu thitima nĩcioka nĩcio ici nĩ maheni. Koguo rĩ akorwo nĩ mamwendete magĩrarehete maendeleo kĩara matanakua. Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũtirihĩre o kabi-inĩ na Kenya matũra-inĩ no marathiĩ na mbere gũtetia thirikari makiuga nĩ yagĩte mwerekera arĩ kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri kũrĩa mwena wa Kajiado. Ahũri biacara nini moigĩte metereire ithurano ikinye cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 nĩguo marehe mogarũrũku. Wacuka wakĩaria gĩtũhingĩra mohoro maya. Hĩndĩ ya kambeni cia ithurano cia mwaka wa 2022 thirikari ya Kenya Kwanza yerĩire mũingĩ kũmahũthĩria mũtũrĩre kuma kũrĩ mũtwarithia wa nduthi, mama mboga na Akenya angĩ na kũmambatĩria ikĩro ciao. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũringana na amwe a arĩa marĩ na mwĩhoko mũnene na mũbango wa kwambatĩria ikĩro kuma gĩkĩro gĩa thĩ gũthiĩ igũrũ wa bottom up, arĩa twaranĩirie nao kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo maugĩte mationete maya magĩkinyanĩra, ĩndĩ no kũhatĩrĩrĩka marahatĩrĩrĩka. Marĩtwa ĩtagwo Shadrack Bogua. Chani ndĩraigua kwĩna impact tondũ bado andũ no mara complain tondũ nĩ tũrarĩ na maandamano juzi maguta na matirĩ marakinya harĩa andũ marenda maũndũ manene lakini wamefanya nuthu. Ĩno thirikari kĩama mboka na mũndũ wa nduthi kana hasũra matũra wa dynasty kaba dynasty ũkĩra hasũra andũ hasũra ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie biũ nginya mawĩra gũkũ gũtirĩ tũtagĩra ciringi uma igũrũ yũke nginya gũkũ thĩ. Rĩu rĩ mbeca ciothe nĩ makuire gũtirĩ wĩra gũtirĩ kĩ economy thaicĩ ya Kenya ĩ thĩ mũno. Niĩ ũrĩa nguga niĩ ĩno thirikari ĩbatie ndira tũkuga eterere mwaka ũcio ũmwe na nuthu ũthire reke tũmĩeherie. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta makiuga nĩkuo kũritũhĩtie maũndũ ona makĩria. Kila wakati tunapoenda manyumbani unaona unaenda bila hata pakiti ya unga. Unaona sasa imekuwa vita baina yetu na bibi zetu. Moretie thirikari ya President William Ruto kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ Akenya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩtigarĩte rĩa itĩna rĩake rĩa wathani. Nĩ hakwa ingĩhoya thirikari rĩ nĩ ĩcokie bei ya maguta thĩ tondũ thaa ici ti kwega. Mĩhuko ya andũ ndĩikara wega. Ũrĩa tũrona ũhoro wa gwĩkĩra mbeca mĩhuko gatĩ turutwo thĩ tũtwarwo igũrũ twacokirio thĩ biũ. Mau nĩmo makaya marĩa mena andũ aingĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wakĩarie. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njohi mwena ũyũ wa Gĩtuamba Gatũndũ North ĩcokete na gĩkĩro kĩnene mũno. Kwĩna ĩmwe ĩretwo Gĩthuri Ngoma. Mũikari wa Gatũndũ ya rũgongo woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gatũndũ North Edition. Itũra rĩakwa rĩtagwo Mwithiga thĩinĩ wa Gĩthobokoni ward Gathaitĩ sub-location. Ithuĩ tũtirĩ tuona thitima tondũ tũtũraga nduma-inĩ. Kaithuĩ twagĩkire atĩ na nĩguo tũmĩrĩte tene. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa gatano horo-inĩ ya kanitha ya Mangu Catholic Church Gatũndũ ya rũgongo. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, waki wa barabara, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Ũrĩmi wa marigũ ũkoretwo ũtarĩ mwega, rĩngĩ twatwara thoko rĩ ũrona irigũ rĩragũrwo igana rĩa 50, magana merĩ, na icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na ũhoro wa irigũ. Ũkonyitane na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. He mutumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ, airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ, na gwa kĩmarũ ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuĩra thĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ harĩa horo-inĩ ya Mangu Catholic Church Gatũndũ ya rũgongo. Hau hena kaburi nyaci maĩ-inĩ na maĩ maya ngũkorwo matuĩkĩte nĩ makũnyuo ti maĩ manyuagwo nĩ thubu. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Soso ndume wone kairitu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri kairitu guthakara kumbo wega mitugo noterea wandaragiria. Nditagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndirathikiriria thiririka na wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership, Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marehaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance na rĩu nĩ mambabatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthiririka nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thiririka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Thiririka Munyamarori Ngai ũtengeshaga inamereria gũtũnge gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia
watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra Wakarindo wa Daily Simon Kamonde. Joy wa Masharia Wendo wa Wairu na Morogi Meliro nendo amwe makoragwo marĩ na tũndũ tũingĩ tũkomoni angĩgĩtua nĩgũgwetha no nginya makuone kaba magerie njĩra ciothe bata nĩũthinĩke muoroto wao makũnine na magũturithi we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũrĩ kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunũrĩ kinya twombĩtwo na mũhianoro ũmwe meciria ngũrani na nokĩo tũtangĩkĩiganana hinya nĩ ngũrani tondũ tũire wĩitagwo nĩ mene na ndũngĩmahota andũ nao magĩkũhe rĩtwa akĩũra kĩrĩndiro tũrawenjagĩra andũ maũru wakunũrĩ kinya we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũrĩ kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera noho kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunũrĩ kinya Magai no gakinya mũciĩ wakwa njakĩte na hinya Ngai anyitĩrĩire ngerutanĩria mũno mũno ndũkae gũthira wenda Wairu na kĩondo kĩoru kĩhana torogi ũgacũngĩrĩria mbara mũciĩ wakwa ũgathira Ngai ndakareko hinge maitho no ũkarĩhĩra we ũtũire wenjagĩra rĩangĩ wakunũrĩ kinya harĩa wakĩandĩra kĩmera no kagethera marĩtwa maingĩ wanathokia njata wanoraga yaku ndĩgĩcainaga matu-inĩ gwake no karĩha menya ndũgũtũra thĩ ta ihiga wakunũrĩ kinya we watuĩkire mũngi ciene gũtirĩ ũrigagwo nĩtũkoragwo meretie mũhuko kana gakaceti kaĩ wagĩtuĩkire kaheni ũtũrĩ ũriũngaga na gũtirĩ kawego na kamwe ũngĩaria kamũndũ
chunga ndokana kwira njira-ini ukihunga ciene we uteire wenjagira riangi wakunore kinya aria wakihandira kimera noho kagethera maritwa maingi wanathokia njata wanoraga yakunde gicainaga matu-ini gwakia no karia menya ndogotora thita ihiga wakunore kinya Maina wa Afro Country Studios Roro neruo latest kumekorega special gaka gaito Joy wa Masharia Nigakuma ithatu kuria Murang'a County wa mwezi ni wa Dede Nyoro wa Masharia Igua Very beautiful song Rororo na thiko ithatu kuma rwekiroko ndegwetagwo YouTube na no ruone rwetagwo waku na ore kinya good afternoon Mwende wa Wairu na Morogi meriro ni andu amwe makoragwo mari na tundu tuingi tukomoni mangigigitua ni gugwetha no nginya makuone kava magerie njira ciothe bata ni uthinike Moroto makonine na magoturithi na Joy wa Masharia haria hothe ore ugeithike sana no menye uria gucokia meri makwa yes dawa ya deni ni kulipa mama wewe to mainge wanathokia njata wanoraga tha thita muthikiririe handete wega na ndagika 43 mucio tigino tana Inooro FM na ntuigia thini ikereka ria gatatu na ria muico ria Monday edition ya thiririka tugane githagia kumatha githagia guthukuma githagia guikindo muhuko oh yes na hana tubagira na ko twasimatha tucionire moko nake Ngai atutaithie gucira mata asante sana na ugeitheke sana Jathi wa Mwangi senior council Moroto makonine na magoturithi Weutire wenjagira riangi wakunore kinya aria wakihandira kimera noho kagethera maritwa maingi wanathokia njata wanoraga yakunde gicainaga matu-ini gwakia no karia menya ndogotora thita ihiga githaini giki muthikiriria ni tugwakia thimu niguo tukorwo tukiaria no tuga muthuri wetagwo Jathi wa Mwangi senior council wakiria gaitheke ni wakuria kirogo brother yake etagwo Ngotho ingi etagwo Body wasalimike sana ona nyina wetagwo Wanjiku merwo ni mageithio ni wakarinde kwa Inooro haria kirogo haria borithi yes wasalimike sana tuire witagwo ni mene na ndonge ma renda kuhingurira thimu thutha wa kahinda gatari kuraya muthikiriria tukorwo tukiaraniria tumenye kwanyu kuhana atia tumenye kana gwi thayo na hena mundu wandikite SMS na SMS no muthikiriria tukumunengira ndeka ta ithano guo tukorwo tukimucokeria nigo guthomera thutha wa kahinda gatari kuraya niguo unjire we urona ta angiteithika atia we ungiurio urona ta angiteithika atia mutumia uri haha tagwo Jeni ri ni ahikite miaka 13 thiini wa kihiko miaka 13 Jeni ahikitio ni muthuri wetagwo Mwaura kwao aranjirana guku Kiruguya sofa twi hamwe Jeni ahikitio ni Mwaura na makoretwo kihiko-ini miaka 13 mena ciana igire kahe ka miaka 7 na kairetu ka miaka 9 2 children girl 9 years boy 7 years how twaumari Jeni aranjira ena thina umwe ni wona uria muthuri na mutumia mahitanagia mutumia ringi akora kwao kana akora muci ucio agathie kwao muthuri agathie kumugira kwa Jeni ri muthuri uyu uretwo Mwaura ni orete maita mana ati mangicongoirana ona ria muthuri na mutumia maikanagia iguru mundu wetagwo Jeni na muthuri wake Mwaura mangicongoirana
Mwaura oyaga mibuto iri na cati ta igiri uguo na ici cia thiini ta igiri agathie o kwao Karatina wa Nyeri ni wa Nyeri na kuu Karatina agathie kou agaikara kou. So Jane niyo bocagwo guthie kwa Mwaura kugira murume na Jane niekite na Mwaura niekite o riu maita mahingoro mana. Umuthi uyu turaria nawe Monday, Jane na Mwaura maikanirie iguru Friday na Mwaura agithie kwao. So kahinda-ini gaka turaria nawe ri Mwaura kwao gicagi. Kiuria kia Jane ni kihuthu muno, ndimugire kana ndigane nake wa karindi. I am tired. Uyu ni muthuri ndahikirie kana niguo guthiaga, ni kuhika hikete kana ni kuhikania hikanitie. Riu wa muthikiririe na ndugate mucie mama umenye hena Jane, hena Mwaura na hena ciana igiri. No Mwaura kwa runda ni kuroraga agathie kwao, Jane niyo mugiraga. Thaici turaria nawe Mwaura Karatina, Jane gwake na ciana, no ni aroria, am I supposed to go pick this man? Is he man enough? Is that right? Namba yako ya thimu iri oni, namba yako ya thimu muthikiriria iri oni, na ndugate mucie ma warie riu wega uhoreire utai na mathire. Jane nyendete murume, Mwaura nyendete Jane. Thina ni ati Mwaura yaga mami Jane nyanyi ngata na ciana igiri agithie kurira nyina na ni muthuri wa miaka 45 nikora thimu orore ureke kuhenda ikatemwo guo gukorwo we compose unjire Jane kahinda-ini gaka turaria nawe muthikiriria agire murume kana atigane nake. Riri ni ria gatano, ni amugirite maita mana. It is the 5th time that Mwaura is running away. Athuri ni moraga kwao riria kwina ngucanio kana atumia nio maumaga kana Mwaura ni gaspacio. Thimu iri oni muthikiriria mondo thena-ini toria wadutire agiothera cigo iriko njiganu kugane wega iria woya mugiiki toria ndari ukamutwa mundu nitireri kwangiothira gugucokeria ngatho kene. Ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira, ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire. Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Narikoro kanwa gakwa kamenya muigana wa ngatho iria ire ngoro-ini yakwa kandeithie gugutariria. Narikoro ngatho ciakwa ciiganira rwimbo-ini ruru hihi no uromukire ruhana igongona ria ngatho. Ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira, ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire. Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Muhei gya kuria na kunyua gya kwihumba na hagukoma, munyoneri wa kiria giothe bataraga ite kung'ang'ana. Muhumbiriri muthakaria muhei gwitikirika, ni kwenda Ngai umenyage ngoro yakwa ni ngenu niwe. Ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira,
ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndĩ mũkenu Etagwo Julius wa Kĩgoco. Good afternoon. Yeah. Kuria kwa 22989 mwena wa SMS. Asante sana. Ndirakwona muthikiriria. Nĩnjũĩ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie Nĩnjũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ Kĩrĩa woete no kĩonereria kĩrĩa Ngai ũngĩka na niĩ Na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra Ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku Ndagĩka ici 10 kana 15 rĩu kuma thaa ici twathiĩ kũrĩ family ya mũndũ etagwo Jane na mwaũra wake na twauga tũtigate mũciĩ mani tũkĩheana advice itũ kana motaro maitũ tũririkane na nginya ciana sawa Kuria kwa 22989 na kwina SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria wandĩkĩte mwena ũcio ũkĩheana woni waku na ici tũgũthoma ĩmwe kwa ĩmwe tũgũthoma nawe wakarĩndĩ mwĩragĩre mũndũ nĩ ka brother de Matara ta nĩ ambia mwĩre onake nĩ arathire kwao ona kana mũthuri nĩ ekũmũgĩra asimwende wacha mwanaume akae kwao hadi sisi tunalea watoto ambia Jane arudi kiwanja huyo si mwanaume peke yake si 12 kama Waruto wa Yesu ate Jane agĩra mũthuri wake nĩ maragĩrĩria na wandĩka SMS heva tongĩnjĩra wĩyo nĩguo tũkĩmĩthoma tũgakũhe credits iria ciaku na nĩ kũrĩa gwa 22989 na wandĩka mwena ũcio twĩre we wĩtagwo atĩa ndakamũgĩre atamenyete ũyũ nĩ thĩna ũrĩkũ kwaya gũkorwo mũtumia nĩ amũhũraga kana mũthuri ena thĩna wa meciria wakarĩndĩ ũcio mũthuri nĩ kĩguoya okay amũgĩra nĩ maragĩrĩria Jane ti mũhiku tondũ angĩrekwa mwaũra nĩ atige wana Jane ti kwendwo wendetwo nĩ kũhũthĩrwo ũru tagwo nduta mũkũrino ndĩkũrĩa gwa 22989 wacha tuseme ampatie time kiasi then amuende ama amfuate kwao wakae huko na Johnny Kiambu muthe hawe na pointi ora ugathie kuu kwao mugaikara nake ate Jane ni atengere thoko agure mĩgutho 2 trousers na gakofia oke acurie hauja one mwaũra egũka tajeti amenya ũguo ageciria nĩ kũrĩ na kĩũmbani gwake etagwo Mwangangi Mũcĩli mwaũra amũgĩre ati Jane agĩre mwaũra Kamau mwaũra ni mpenda amani instead ya vita anaona vizuri aondokee tagwo Jerry kuma White House egio hey kwaria tia mũthũngũ mwega mũno ũyũ mũzungu Ye makajita satani kana ya ngoma kire ha muci munene wa ngora na ndia kĩigua rĩo Nairobi kuhana atia ngora no baba njuga no la tugbire ta ngua na kuhorera ta kwa ndutura very good ndio na mwana ya bejere Jane ayetwo Jane aretwo Jane na mũrume agetwo Mwaũra Jane ni agire mutumia wake tondũ rĩu aĩko ũguo nĩguo kũragĩrie rĩ gĩtiatũgĩre mũtumia magĩcoke maikare thĩ makĩarĩrĩria tondũ Jane nĩwe Jane ndakĩoneka nganĩwe mũthaĩ mũciĩ ũyũ nake Mwaũra nĩwe nake Mwaũra nĩ mũtumia
Ndiye kigere muthuri akĩũragĩra ngũri we. Acama. Wewe utawe yango bado atuĩke atĩ nĩ ngũri arĩũragĩra. Acama nĩ ũru. Ti baba akĩgĩire mwega ũgĩikaraga agĩcoka kũrĩ nyina. Ndiye kigere baba. Yo me agoma. Ukĩrora yaribe kana kĩogo ithĩrĩ. Makĩithĩkĩra mheshimiwa njamba ya hinya gũkũ gwitũ macĩra gwĩtwo Soroi. Thank you baba. Aikaira mwega mũno kumana wa magana. Asante. Thurucio gwĩtwo Soroi ageithĩke mũno. Atĩ hau nĩho tũrĩ. Ona niĩ nĩ ndoraga o akarĩndĩ ngacoka. Etagwo Jaful. Wacha akae kwao hadi apate kichwa ajue amekuwa mkubwa. Ai. Halo. Akarende. Ana tema sister. Ndi thayo. Ndikoraga nĩ kwendete. Na thengio mũno nĩ kũnyenda. Nĩkenaga nĩ gũkũigua. Thank you darling. Agakena mũno nĩ gũthikĩrĩria mũtambo ũyũ twendete wa Inooro. Niĩ ngĩatũkia inde gũkũ mwena wa Maithũ ithathatũ Bahati na Kuru County. Athuri ũrĩa mekire thikũ ici rĩ. Nĩ morĩire maũndũ marĩa mabatiĩ kũrũgama namo. Na tondũ kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria kandereti kau ndona mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Jane rĩ. Arĩ we ũikarĩire gĩtĩ kĩa mũthuri. Nake Mwaũra nĩ mama. Nake Mwaũra nĩ mama ũrĩa ingĩenda kuga na njĩra nguhĩ wa Karĩndĩ witũ rĩ. Jane nĩ agĩre mũtumia. Oke mathondeke mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Vega Mandĩko mũigua hau ĩ. Na maina wa magũrũ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi. Othe matigĩũke haha ũguo mũtambo-inĩ ũtwendete wa Inooro. Gwĩraga haha tũtirengaga. Asante, thank you. Mwaũra mũreta mũtumia. Ndĩrerwo njitha twĩ Mathioya ndĩrĩ Kĩharũ. Iko Mathioya. Mũmbunge wa Mathioya etagwo atĩa? Mũmbunge wa Mathioya. Niĩ ndĩciragia Joy tondũ mwĩte ũguo mũmbunge wake nĩ ndĩndĩ. Hello. Hello. Hi. Akarende. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Na gũkũ Nyĩrĩ ti kwega reke ngwĩre no mĩcinga. Oi ma. Gũkũ ti kwagĩru rĩu ona wĩra nĩ twahinga. Nduka nyingĩ nĩ hinge tondũ ngwĩciria maũndũ matirathiĩ wega thirikari nĩ tũrorere. Andũ marenda kwagithia andũ arĩa angĩ thayũ no Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ nĩ gũkwagĩra rĩu Akarende rĩ. Wanjohi witũ. Reke thondeke mũciĩ njuge atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndigũgĩthũkia. Ũkĩrĩ master wa mĩciĩ. Onokorwo wakwa nĩ wagĩthire ũguo ũkĩharagana no ndĩona Ngai rĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũrĩagĩra tondũ niĩ ndĩ o nyiki rĩ. Ningĩ ti ikũmi na erĩ ta arutwo Jesu. Ndagũthaitha na niĩ nĩ ndĩthiĩ ũguo Ngai anyonere wa igego rĩakwa. Very true Wanjohi. Wĩra mũtimia ũyũ rĩ. Ndakanoge nĩ agĩire mũthuri. Oi, tondũ angĩkorwo biũ nĩ arona ũyũ nĩwe mwagĩrĩire na nĩ arona ndagĩire gwetha ũngĩ maikaranie. Arauga gũkua no nginya irima rĩrĩa rĩingĩra koguo noya mĩrigo rĩ. Ũcio nowe wake tondũ arĩ na ciana rĩ. Nĩ aramenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ marĩ maranĩra ciana kuma o rĩrĩa mambanĩirie wendo kana nyũngũ akanyumucie. Agĩra Mwaũra akenete. Agĩra Mwaũra akenete na arĩ na gĩkeno. Rĩa gatano. Onokorwo nĩ akua mĩrigo reke ngwĩra ũcio nĩ mũndũ wendete mũthuri tondũ onokorwo kĩũgĩkũyũ athuri matibatiĩ kuoya mĩrigo rĩ. Amũgĩre nao tondũ nĩguo kwagĩria nĩgetha mathondeke mũciĩ. Ũngĩkinyanĩra HSC OGW Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Asante. Mũgeithie mũno nginya Maiko Njogu na Maiko Macira kana January kũrĩa Kieni nĩ wa Kĩgogo-inĩ kinya wa Kamandu my sister. Asante sana Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ. Stephen Theuri. Ati wa Karĩndĩ niĩ ngũragia ciana ciĩna Jane. Njĩra Jane mũthuri ndagĩragwo mũtumia nĩwe ogĩragwo. Ndagwo Stephen Theuri kuma Kĩane. Wa Karĩndĩ nĩ wageithio nĩ wa Joseph kuma mwena wa Kamba Gĩthũngũria Santa. Priscilla Kimani kutoka milima mitatu turi mwena wa Moro Thegio. Mwaũra ena wana. Jane awe mzee mwingine. Wakuwe wawili. Ili Mwaũra akipotea anabaki na mwingine. Josi Njoki. Hello. Hi. Hello. Hi. Hello. Sasa? Oraria na mũndũ wĩtagwo Daniel Edongo. Daniel. Niĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria. Thank you baba. Tũramũthikĩrĩria twĩna KI wa mairo ithathatũ.
nĩ ndakenio nĩ ndereti yanyu na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you, asante sana baba. Mwaura ena wana hau twarikia ucio nĩ gũkorwo ndaracĩtie jokie mai mahiũ. Huyo Jenny kama amekalia mume wake yaendia kusema kwake Queen Musician na Santa Eunice ambia Jena lewa toy na atafute mpango wa kado, anaenda kaa mara moja kwa mwezi medha iguru wa Santa. Peter bure kabisa, mwanaume ndiye anafaa kwenda kwao nyumbani ate Jen arudi kwa soko au gasigo. Mimi naza tu mwambia Jenny asimwendee juu for real a man isn't supposed to run away, ila anafaa kusimama hata hardship zikiwa. Lakini atuambia kani last born juu sijaisikia a man akirun away from the wife. Na wasikiza sana nikiwa pa Karatina Derby Place etaguo J kuma Karatina na watoga idhanria Derby Place by the way. Njoro niye wakarede iki mutaratige kumugira na mudrume ucio etwe muthuri na methe otaramu kana methe ataramu mamutare niyo na nyingi uri data wakarede leta Ramo ngoja tigetie dakika 18. Good afternoon. 22989 SMS. Enjoy thimu taigire hana gwo tuko tukirikania no horo cio tondu githanikire kure. Hello. Wakarede. Mambo. Mimi ni kwa poa. Aha. Gwokuta wala githunguri no thayo Thank you baba. Ni nani gitagwo Garije wa kuria mukuru-ine Mujatha. Uge ni Garije jugi atiriri. Oyo mundu gwetwo Mwaura ti kurorite tondu nona ari kuria kwao mucii. Na kune kuo ake muhikeirie na magikaraga ko aumete ire tigwa gukombora. Ugu ti kurorite acokete mucii na tondu ni akite kuri ingi Mwaura ri. Ni kuonia lonia mundu wake guku no gone kuo seitani irauma guku mahitanagiria. So mathane. Matithara macoke kuria kwao mucii tondu Mwaura ti kurorite athiete mucii. So maikaraga mucii Mwaura kaga gwa kurira. Mwaura kaga riu angiura kuma mucii riu kwao ri ni tukuga Mwaura ni kiguoya agathie kwa mama tuakura kala tobe tugia te tobe tucuke Jeni hanini tuge toko Jeni no gone akineganagira Mwaura na Mwaura ndete inege Mwaura kora ora arafu ule awe kabe bako ukota ndete inegana na ndete halo riu na menya na ni kwamba kuepuka ugathie kwa mukuru ukaba wathi kwa mukuru ugipo we mtoto wa mama ni uguthie agathie kurikeria kidogo kagiro na Jeni kurikeria wala kadi uguthairo kali wendetwo na Jeni akahera ni kalije bugara kajuga ni amugire nowe wake thagio noge. Thank you, asante sana Vankuzi ndakona na wanyonera Derito Ihuro mugeithie sana teka wafuana wakaredi ira Jeni atige wanocio ringi kai Mwaura ari kirimu kana kiugu agiragwo ni muka kwao no akorirwo niwe uhikanetie ndakamugire niwe utumite thina ucio unenehe uguo tagwo Njenga wafuana kuma Kamba mwena warari. Baba Kingsley ni MCA Kiabere World. Sharon mtoto wa mama. Asante sana mami. Usalimike na usalimiane mwena wa Bere. Mundu etagwo Mwaura Manchester wa Mountain View. Niambe thaido nigetha agie na mugambo nake Jeni akinyire roho hau kwa ihinda riri agire murume. Ndagitari kama wala neta asante sana ndakuona mitambo-ini ino tukiithani kundu gwitagwo Lanete na njira njega nikurikia turarikia githaa gia thirika muthikiriria agithaa gia kumatha ni gukiuga twakiugira bye bye umuthe tuma nawe tondu Kamode ngurire ena guku mai mahiu mathire kuhurukia cucu wao umuthe nirio arahurukio na tugathie na mbere kuhera family uthayo. Olivia Kefas asante sana. Sakaranja riro gwa Kairo Steve Tacha ndakuona urauga muthuri ucio no akorwo ni ngero atendaga kugera mutumia ucio is the best thing to do kumondokea ukikumbuka venye killings zinaendelea nchini. Etagwa Steve Tacha kuma Githumo asante sana. Mundu ngirauga nyina wa Brian na ugiona agitekera kumugira ni okoragwo na mahitia na muthuri ndendaga haro akamweherera eruga koige ni sorry muthuri acoke kana niguo by the way uko turuga muthuri uyu ni weak na in the real sense ni bara akoragwo akieherera muthuri ti koige wa nduhu ira Jeni evange
hatire muthuri. Okay. Orocio wathirira hau. Leta. Haria Jeni ari nejoe ni aigua ndumiriri icio cia tumo haha na nejoe tondu nake no mugi ni akumenya uria gwika na muciĩ wake. Oni wakwa gituika haria Ngai akahera tondu nejoe ni ngoragwo na kirigiriro nama ate Ngai akiumba thuri aya hega thuri kamwe oire akioya ndaka yake akiumba uguo akanengera oraihu gakiraiha wega agicoka akimenya wakari ndiendaga maria iru agikahe oiru chiri na gathuri kauma ndiwe garia gakoragwo no nĩ njũĩ tondu Ngai nĩ onaga one day one time ona korwo gega kuru muhia wa Maina arethagathaga nĩguo ke haha athaa mũgwanja ikĩhanda nĩ ũndũ wa mohoro mathaa mũgwanja na nĩ ũndũ wa ũguo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. hamwe na maundu maria muhia wa Maina gutumenyithia ni agutwira ati mugathe Uhuru gutongoria kigomano kia ajumbe a kiama kia Jubilee mwena wa Kiambu. Mwana wa kairitu kuonekana oragitwo na mwiri wake ugatinangio icunji mwena wa Embakasi guku Nairobi, na mirurungano ya muingi kurugamia mihango ya ukui taoni-ini cia Embu, Nyahururu hamwe na Chuka. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Leta Nindari maendi yabo igatha nitige kora sabe mwe muratanangano itondo ne mote ora morume yoke wana mugunda ne kumunywa munyago ini ne ndarega gususero wenda noge yedire moikambo le waigira na boso sanyene alisa ini ne ndarega gususero wenda noge yedire moikambo le waigira na boso sanyene alisa. Maendi yabo igatha nina ndikere pomura tamiendere o mucie ukena wego tuke matatu ĩrĩa gũkuaga mũkũrũ ena thĩka inano njĩragwo nĩ ciaria koniĩ ngang'otha atĩ tagithi cia thĩka kwa nĩo cigarũragĩrwo inano njĩragwo nĩ ciaria koniĩ ngang'otha ate tagithi cia thĩka kwa nĩo cigarũragĩrwo. Korisi mbenge mena nyama ege koegi ya tere yaga madarigo
Auramisa uria othe Tekunera rumeki mamoine giakwa Ikiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo Ikotaiguaga atĩ no kũmeria munya ndikĩmeragio Ikiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo Ikotaiguaga atĩ no kũmeria munya ndikĩmeragio Kolimo isi nyare matuko Eosiore ruku mwira imena kigae Tondo kaende ne kamera ku Ene wanyonia ende ya idherule unethiru Ino imekahora ithendere gagaruoro Ino keare iria kimenyaga nino ngumutura ndugira Ino imekahora ithendere gagaruoro Inoke ariria kimenyaga nino ngumutura ndugira Nokinya atemo Ekero umara Amenyekage nigetharia Tigana wo igathani tando aria unjerekeirie ni irima Tugithinja no cina kuwe ciaku aria harite icera-inĩ ndikumenda Ireke ngwore ukahate kuria maica Ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ no ngĩkũmunyire njoya Ireke ngwore ukahate kuria maica Ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ no ngĩkũmunyire njoya Tawa nindari maendia wo igathani tigekora sambe mwe mũratanagano Tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume Yũngĩona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo Ingine ndalega gusucero wendo nonge Indire mũikambo ndawaigirio na mboco canie nĩ arĩca Ingine ndalega gusucero wendo nonge Indire mũikambo ndawaigirio na mboco canie nĩ arĩca Aetagwo John Matthew kana Papa Shiko Ero retagwo gathani kitaftanuna kwanyu kohana atia wa matha oh yes Asante sana Arewe kumagara turumagara muthikiriria tondu githaa kia mziriri githaa agia kumatha githaa agia guthukuma nikio kiu agikiuga uhoro we wikuria gwa 22989 we uradika SMS asante sana we ginya we mwena wa Facebook thank you so much na tukimagara muthikiriria reke tumagare na roro